Ruwairwo muno kwa muthuri wi haha mwanake ni egutwira araigua atia etagwo Pius Pianist ako ndani ya nyumba na ni twako twaigua rwimbo rwa mundu gwitwo Lois Mwangi rwimbo ruria rwi latest muno otugithondekaga mitambo nigetha itigirire miega riu ni ngwenda umenyithie na kuguo nja kuhana atia tuguthi na mbere twambararie Ngai tumukumie tumunengererie ugoci wake kuma thaa ici nginya cikuhanda haria thaa mugwanja guku gwa Kameme riu gagikwirwo kuhiririe tuteithie Ngai na tumwire ni agirire nie wiki yakwa ni koretwo injega kuma ria turiganite na mundu no ri ungi ni nyumagarite na ngari ciakitwo na moko mandu ona ni ngithunganite na wega wa Ngai na nikio ngumugoca umuthi tondi na mihomo na ndina ugima mwega wa mwiri riu onawe no nyende ukuhiririe na wikire volume unengere Ngai mweke mathaa maya meri na nuthu matigarite tumunengererie ugoci na tumwire ni mwega twi hamwe mwiroreri wa Kameme TV muthigi wa ruriri umuthi ndatinda kuria orokarau na nitwagikorwo twina muthenya mwega muno haria hegwitwo orokarau technical nituma na atongoria matiganite orokarau technical nituma na maundu megie kugacirithia maundu matiganite itura riu na ndacokia ngatho ni tondu wa orokarau constituency Ngai amurathime ara twacemania nao aini atongoria na maundu mothe ni mega na twawiga haria tumite ni mahoya na haria turathi no mahoya turia Ngai tuturagio ni mahoya na twahoya thayo thiini wa itura riu ria orokarau constituency thaici kurathie no horo wigie election iria ikuo ya kumatha giti kia MP twahoya mwathani aheane thayo itura riu na MP ra mugathura inyue ene ninyu mugathi haria ndeve-ini mwithurire MP uria mukwenda mwaka uyu na mieri itigarite akorwo akimwaririria bunge inyue na inyue mugutua ti Martin ti arata inyue ni inyue mugutua na mugutua na kihoto na kuringana na uria mukuona kwagirire mundu agoka mukamuthikiriria otora twatinda na ateti mwena uyu na mwena uyu tukamathikiriria o mundu kamuheka mweke ukamuthikiriria ukaigua kanena point mwena uyu ukamuthikiriria ukaigua na point waigua na point ukamwenda tondu o mundu wothe ni arendia sera ciake no ria katiba itikiritie no ria katiba yugite Kameme TV muthigi wa ruri karibu sana mundu gwitwo Lois Mwangi mwathani Jesu arogocwo amina karibu sana asante sana na ndiramenya kamera yaku kana isawa producer no gututariria tumenyithie kana tuko chonjo ndirona kamera imwe tu noyo live kukongenetwo gukorwo tukirora kamwirie iroretwo haya na ndiramenyithio hari uguo namba-ini iria ciratera kuria nenda-ini cina mbeca baribari nenda icio cina mbia kamwiria tukingirite kuri aria bandia twinao magaithanie tuguthi haria thiini wa boxi tu turore na uherore kana wina kindu haria M-Pesa-ini yaku akorwo ina kindu M-Pesa-ini yaku uhihinye star 542 hash ukuhinya star 542 hash wahihinya ni gukora kindu hau na wahihinya wakora box imwe umihinye na ya gutua millionaire wa shiringi 200 wa shiringi 150 wa shiringi 100 wa shiringi 80 besha nyingi na ho kwina bonus ya besha fari thiini wa box icio ithatu uguo thie uhinye star 542 hash wahinya star 542 hash ni nani Martin wa Janet weterere kunengererie besha fari huko kwa Kameme TV muthigi wa ruri dikiwi kurathia atia cameraman tuko sawa are you okay good karibu sana Lois asante sana nitoka nigetha tugoce Ngai wiki yakwa ikoretwo ya kirathimo ndire na maundu maingi no gukira Pius karibu sana niturakumisite na tukakigoca Ngai tondu wa maundu mothe ni magirire so karibuni sana nigetha tugoce Ngai asante karibu sana Tabi Maina thank you muno yes kwa wale waima kuhana atia kure ni makuma kwega ni watumagariria Pius wega ta wega twiriganite ona ukimwinira turibo twega twa wendo kuria ni agioka mwena uyu witu riu akiuga agicoka mucokani tucokanirie hamwe o toguo ndamukungũire noguo ndoka kumukenerera ngimwiraga eyumiririe kundu gutikwe tikuru ni kwega ona kigerera
Ni kwega pio mweno uyu eyumiririe na ninjue Ngai ni kumuteithia. Karibu sana Pius, tulikuwa tumekumisa sana. Asante. Yes, na jere mwiroreri witu karibu sana nigetha tugoce Ngai. Andu othe amwe na Wananyuki ndimunyite ogeni ndimwire mwirorere tondu ni mutwendete. Asante. Nyanyuki ka wina mundu ku Nyanyuki ni thutha ni njiritwo ni andu ingi Ananyuki ati ukienda Kameme tusalimie. Ni tukenagia muno. Riu ndamenya muthenya wa muthenya no nginya kumutambura. Wow. Karibu sana mundu gwitwo ni njui igwa ni wendo. Ni wendo. Ni. Uguo turaigua ni wendo. Ejo na Pius ni gwa araigua. Ni wendo. Ni wendo. Tona rwimbo ria ru no rwimbo ndumere ni rwaku. Ni rwakwa mathi haria YouTube masearch Mirimu. Ucio ni uhiki waku. Wa video. No kwi mundu ragiciria mathererie. Ni uhiki wa video. Koguo mathi haria YouTube masearch Mirimu. Rwimbo ruretwo ni wendo. Na ni twakirwinire muno kuria gwa Pius. Pius karibu sana. Na mwiroreri wa Kameme TV tugoce Ngai. Amina. Karibu Jeff. Ni tinda kuria kwa New Jeff. Na ni twakiona na andu a Karao na ni andu a bata kwithia mwiroreri witu tuoka ringi tugoce Ngai. Ni wiki yakwa ikoretwo njega na ndatumwo na ngeithi nyingi muno mulia mwena wa Facebook ni aratakwa Fancy Daniel Steve kona makijira nginye ngeithi cia guko mwena wa Kameme na nenda-ini ciothe cia ukinyanĩria njĩtagwo Jeff Misheni. Ndi mũhũri wa gitana ni producer wa nyĩmbo. Ũngĩbatara namba ya thimũ ni 0714344922. wĩna nyĩmbo ciaku hũrĩra thimũ kana ũnjethe TikTok, Facebook, YouTube nĩ ũkunyona. Thank you. Asante. Karibu Soro. Thank you. Nina ni wiki yakwa yakorwo njega. Tiga no kuria ngĩũka barabara-inĩ njemanirie na kamũtino. Pole. No tikanene Ngai atugitirire. Tiri mundu umirire. Ngari iregete breki. Weta yo ngithiri. Wa tutigira bururi thina. Niguo. Nduri ciana nduri ngihakwo muhuna kuu gwira gukire. Pole. Riu Ngai ni akugitira. Ngai ni agitira. Nikio ndiracokia ngatho. Na kigoco giki ni kia bata. Wow. To ni nyonire Ngai uria ndirathi kugoca. No ngiteire. Tondu ti kwenda kana kwenda gwitu kana uhoti witu gukinya wi moyo na wi na hinya. Thengi muno na ni njitagwo Soro wa Base kuria nenda-ini cia ukinyaniria tuka hari ringi tugoce na ni ndumirwo ngeithi ni muciari wakwa mami na umie haria kagundu-ini. Ndero ngugeithie na ngeithie timu ino yothe o tukikaribishaga mwenzetu uyu Pius. Karibu sana. Next tokorwo urona atia uhoro ucio ni ngubanga arume aka kwina mbu. Karibu no igora wakihira hau ucio ni tugubanga na wi mwanake munini handu ge ihenya wi amukire ndiamenya niki karibu. Thank you very much. Tutiagitira nawe kuria kwanyu kuria maundu mau mwaki yes na mbere ndagikiria andu akuria Orkalao thaici maragitanya uko na mutongoria. Ngai witu amahe ugi o mundu agicagura mundu uria akiendete na mundu uria arora niwe wagiriire. Riu na mbere ndaya ngiambe ngire muthuri wi haha riu ni agituikire muthuri ni urari mugunda ni urahandire andu marenda kuigua muthuri aragia atia riu harakisha ni gethangie riu tondu urakihandire twina matanya mau akigetha mundu gwitwo Pius na gikiuga kuria gwa Teachers Talent Nurturing Academy maundu no magithiite wega. Mutigagitengeria mwana uri mumuhe ihinda yenye ni ria neneha tafadhali tuthie ikahora kimwana ke maisha no maya mutimenya kana kumwambia kumwira hihi akanitwetereire reke mwana ke ari maisha mutimenya kana ukumunyo kuringana na matunda mwana ria rindaga mai-ini we tareke ya beri ndage. Haya, thank you. Kuria gwa Teachers Talent Nurturing Academy no turagithi na mbere na horo wa gukiruta na horo wa iheo we nda guthoma horo wa keyboard drum set na maundu ma DJ maundu ma guthondeka ngari maundu macio ma wiring maundu macio mothe na kurekondi nyimbo no turagithi na mbere namo
no ngĩkĩenda gũkenyita njĩtagwo Mwangi wa Kibo the teacher ng'enda inde ciothe na ndagĩtarĩ wakwa gwĩtwo Job na mũndũ gwĩtwo Mwangi. Ngai amũrathime mũno mwĩ harĩa gĩthoro gĩa 45 harĩa opposite Equity, ona mũndũ wa kũrĩa Thanda South gwĩtwo Ken harĩa Ruthuri. Ngai witũ amũrathime mũno magĩthiĩ na mbere kũruta wĩra mwega. Ũngĩenda gũkenyita namba yakwa nĩ 0728103947 0728103947. Andũ akũrĩa kĩno rũciũ ngatinda kwanyu twĩna igongona inene mũno rĩa gwamũra Bishop Leto Bishop etagwo Ngai Bishop tikathi etagwo Sylvia Mwangi. Thank you very much twakorwo kwanyu. Haya, thank you. Mũndũ gwĩtwo ũkũmũ introduce yate ũyũ ate now on the stage atia kuigua atia baba bũrũri ũcio nĩ mwega ate bũrũri ũcio nginya ũkĩrĩra mwanake ndorire waita ũrĩ ithori ndĩ video-inĩ ngiuga mwanake bũrũri ũrĩa athiĩ bũrũri wa iria na ũkĩ tũganĩre arĩa matakĩrĩ kuo makĩmenye tondũ bũrũri ũcio nĩ mwega ciana cia Ngai. Yes, nĩ nyonete wega wa Ngai akaigua wega ciana cia Ngai nĩguo kwa Ngai nĩ kwega tondũ tukĩrĩtwo nĩ tũrĩiguaga wega gũkũ thĩ twathiĩ igũrũ. Niĩ nĩ ngĩcamĩte wega ũcio na ngaigua wendo ũcio wa Ngai wĩ mwega na maũndũ mothe magĩkorwo me mega. Wa mbere nĩ gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kũnjokia gũkũ ndĩ mũthuri wa mũtumia ũmwe nĩguo. Ngacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa Cynthia gwĩtĩkĩra kũhikĩra kanda ĩno ya gũthaka keyboard. Ndakwĩra ndĩmaririkanio kaũndũ kanini tu tondũ nĩ nyonete maciaro ma ũndũ ũcio. Rwĩmbo nĩ kĩhoti, ũngĩina wega ũtarĩ na itherũ o ũrĩa mũnene witũ atwĩraga nĩrũtũmaga ũhambe ndege, nĩrũtũmaga wone maũndũ manene, ũgatũma wone mwago na Ngai agatigwo arĩ o Ngai. Koguo ndĩmũcokerie ngatho na ndĩ mũkenu mũno. Ndĩmũcokerie ngatho mũnene wakwa ũrĩa mwandĩithirie mũthenya wakwa wa ũhiki. Mũkoretwo nani rũgendo-inĩ rũrũ na andũ mahota kũrigwo. Hena mũndũ ũranjũririe maũndũ maku marĩ mega mũno, ndĩmere thiri nĩ mahoya. Andũ mahota gũkorwo matuonaga handũ maumbũrĩre hanini, no tũrĩ andũ ahoi mũno. Nĩtũĩ harĩa ithuĩ tũcamanagia tũgeta Ngai twĩta gĩkundi gĩkĩ. Koguo ndĩmũcokerie Ngai ngatho, tũcokerie Ngai ngatho na ndĩmũcokerie ngatho nĩ ũrĩa mokire mũkĩnyitĩrĩra mũkĩndeithia arata akwa othe me Kenya na kũraihu na Kenya. Ngai wa mũrathime na mwĩke wega, wendo wanyu nĩ ũhotete. Ngai wa mwathi na mbere na kũmũrathima. Ndĩmũririkanie ũndũ ũmwe nderirwo nĩ my dad na hurũke ũhoro, kĩrĩa gĩothe ũhandaga wĩ gũkũ thĩ waga gũkagetha ciana ciaku nĩ ikagetha. Koguo thiĩ na mbere na gwĩka wega, waga gũkagetha ciana ciaku nĩ ikagetha. Ndĩ mũkenu na tũgĩthiĩ na mbere na kũgoca Ngai. Nĩ ndĩmwendete mũno na ndĩraria ũguo ndĩ mũkenu tondũ ndĩramenya ũi Ngai nauma haha. Rĩu ndũkũgera harĩa ndikũgera harĩa twageraga ũgũthiĩ straight. Ndĩgũthiĩ straight. My goodness. Ndĩgakore na thamos. Oh my. Njũrio nĩ kũrĩa kana nĩ gwĩthamba. Tũkuo harĩa mũromo-inĩ. Arabu rĩu mũndũ ndĩraiguire mũndũ niĩ ndiroĩ mũndũ oragia maita merĩ. Ũkwenda kũrĩa kana kũrĩa kana gwĩthamba. Tiga gũtũ nĩ ũrona hena andũ matarĩ na hena ngoro iria ina mahaha na ndikwenda cithiĩ kũrĩa thibitarĩ. We horera na wendo waku na nĩ mwega. Thank you, tũkwendete Pius. Cynthia, thank you, congratulations nĩ ũndũ wa maũndũ mau mega Ngai witũ aramũhotanĩire. Nĩ njũĩ nĩ wĩra mũnene kũhũrana mbara ĩyo na mũkahotana. Sami gũtha nyamũ ũkĩhoririe mũthuri kana wĩ wendo-inĩ onawe tiga nayo rero tige nayo nĩ njega ũmũthĩ gũkũ. Good. Nyihanyihia volume ndĩgakĩ rehe ona speaker nĩ ndĩratũrithirie umenye oja we no warehire kĩrĩa. Haya, thank you. Rĩu reke tũgoce Ngai na ndĩrona arĩa me mĩtambo-inĩ, karibuni sana, tũteithie Ngai na tũmwĩre nĩ agĩrĩire. Mwathani tũgũkwambararia nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩ tuoka, ndagĩka ici tũtigarĩtie Mwathani tũtongorie na ũmenyerere no tũmenyerere no menyerere eroreri aya othe maratwĩrorera mũthenya wa ũmũthĩ kwambĩrĩria show ĩno nginya rĩrĩa ĩkũrĩka harĩa thaa mũgwanja. Wega waku no tugi ũtũtongorie thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Ngai na rĩa mũrũguo nĩ twahoera nĩ twetĩkia, amen. Karibu sana mwĩroreri. Rĩu nyandĩkĩra message level Dan wa Mariam, nĩ ndona nĩ wandĩka message. Mũndũ witũ wa pa nĩ ndakona nĩ wandĩka message. Na arĩa othe me kũrĩa mwena wa Facebook Kameme TV Kenya, arĩa othe me live kũu Ngai witũ amũrathime, karibuni sana. Arĩa maratũrathime
TV-inĩ ciao. Karibuni sana sana sana. Na arĩa marakiuga kwĩna gathĩna ka mĩtambo okorwo mwena wa Signet no wega ũgacenjia mwena ũyũ ũngĩ ũgathiĩ thĩinĩ wa Pang nĩ gũkorwo ũgĩtwamũkĩra na njĩra nene mũno. Kũrĩa Pang nĩ tũramũkĩrwo mũno mũno. Ũguo Signet yaku yainaina ĩra mũrata waku. Kwĩ andũ maranegena nginya kũrĩa Kameme Facebook magakiuga kwĩna thĩna wa Signet. Yes, tũra accept ũguo no wega tũmwĩre atĩrĩrĩ, wathi thĩinĩ wa TV-inĩ yaku ũmĩsearch rĩngĩ, ũmĩhorie, ona ti gũsearch, ũthi harĩa remote-inĩ yaku ũthi search, ũmĩsearch rĩngĩ wone gwoka Signet na gwoka kĩndũ gĩtagwo Pang na iria ciothe ikoragwo ho Kameme TV ũkũmĩkora hau live na nĩ ũgũkorwo ũgĩtwamũkĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Gũkũ nĩ gwa Kameme TV mũthĩgi. Tũtigĩte ndagĩka 14 nĩgetha ciĩhande thaa 5 na tũina nyĩmbo 2-3 no mũhotani tũgũkorwo tũgĩethana nake wa mbeca baribari na hau bwana athi megũkorwo magĩkĩrĩrwo. Gũkũ nĩ gwa Kameme TV mũthĩgi wa harĩa tumĩte nĩ mahoya na rĩrĩa twathi no mahoya tũrĩa Ngai tũtũragio nĩ mahoya.
Nitoinage Sayuni, nitoinage Sayuni, nitoinage Sayuni, nitorogage Sayuni, torogage Sayuni, nitorogage Sayuni, nitorogage Sayuni. Kaira di manake, Kaira di manake, Kaira di manake, Kaira di manake, Kaira di maire, Kaira di maire, Kaira di maire, Kaira di maire. Aola te gukosa, Aote gukuosha, Aote gukosa, Aote gukuosha. Nitoinage Sayuni, Nitoinage Sayuni, nitoinage Sayuni, nitoinage Sayuni, nitorogage Sayuni, torogage Sayuni, nitorogage Sayuni, torogage Sayuni. nitoinage Sayuni, Nitoinage Sayuni, nitoinage Sayuni, nitoinage Sayuni, nitorogage Sayuni, torogage Sayuni, torogage Sayuni. Ngai akenagia mũndũ ũrĩa kwenda gũkenia. Akarathima mũndũ ũrĩa amũrire. Imana, Ndarathimirwo nĩ Ngai aterĩgĩrĩire. Imana, Ndarathimirwo nĩ Ngai aterĩgĩrĩire. nawe mũtumi wa mano onire mũgeni. Na ndamenyaga nĩ mũrĩka wa Mwathani. Ngai akĩmwĩra Ndũkoya mwana mũnaziri wa Jehova. Ngai akĩmwĩra Ndũkoya mwana mũnaziri wa Jehova. Gĩthako gũikũrũka Timina nĩ gũthiĩ kwa ngoma na ũthiĩ Rasa nĩ gũkinya Jehanamu nĩ gũthiĩ Zereku Nĩ gũthiĩ kwa Delila na nĩwe Saitani. Gĩthako Gũthiĩ Zereku nĩ gũthiĩ kwa Delila na nĩwe Saitani. Gĩnake Ngai amwathire ndakakũnyua ndibei. Kĩndũ kĩrũrũka na kĩndũ kĩmũhio. Gĩthiĩ kũgĩa mwana Amũrĩirwo Ngai ahonokie Isiraeli. Gĩnake Nĩ kũgĩa mwana. Amũrĩirwo Ngai ahonokie Isiraeli. Iko akinya Samusoni nĩ aciarirwo. Roho wa Ngai ũkĩmũrĩka kĩgĩa hinya. Agĩtuĩka njamba ya kũgegania akĩhonokia Isiraeli. Agĩtuĩka njamba ya kũgegania akĩhonokia Isiraeli. Ũkaimone ũrĩa Ngai ekaga. Ũkaimone ũrĩa Ngai witũ ekaga. Rĩrĩa aregothiĩ. Ũkaimone ũrĩa Ngai ekaga. Ũkaimone ũrĩa Ngai witũ ekaga. Rĩrĩa aregothiĩ. Ũkaimone ũrĩa Ngai ekaga. Ũkaimone ũrĩa Ngai witũ ekaga. Rĩrĩa aregothiĩ. Ũkaimone Ngai ũrĩa agocagwo. Ũkaimone akĩrathimwo.
Ukaimwone ule Ngai witũ ekaga rĩrĩa aregocithia. Ukaimwone akĩhonia athuri. Ukaimwone ule Ngai witũ ekaga rĩrĩa aregocithia. Ukaimwone ule Ngai witũ ekaga rĩrĩa aregocithia. Ukaimwone ule Ngai ekaga. Ukaimwone ule Ngai witũ ekaga rĩrĩa aregocithia. Ukaimwone ule Ngai ekaga. Ukaimwone ule Ngai witũ ekaga rĩrĩa aregocithia. Ukaimwone ule Ngai witũ ekaga rĩrĩa aregocithia. Ukaimwone akĩhonia bũrũri. Ukaimwone ule Ngai witũ ekaga rĩrĩa aregocithia. Ukaimwone ule Ngai witũ ekaga rĩrĩa aregocithia. Ukaimwone ule Ngai ekaga. Ukaimwone ule Ngai witũ ekaga rĩrĩa aregocithia. Ukaimwone ule Ngai witũ ekaga rĩrĩa aregocithia. Jesũ ukaimwone ule Ngai witũ ekaga rĩrĩa aregocithia. Ukaimwone. Kameme TV. Iko na selenium, inalinda immunity kama bouncer, na iko na vitamin B1. Unaingia shift leo, unatoka kesho na nguvu. Hewa yote, wet fry, dry fry, stew, koma, fuel ni pork, focus ni pork, boost ni pork. Jipatie power na Farmer's Choice Pork. Ni pork safi, life safi. Karibu! Leo pork ni poa kuliko mpoa wako na haiko ghost. Hii iko na protein safi. Unaanza na 4-pack, unaamka na 8. Hii imeenda. Pork iko na selenium, inalinda immunity kama bouncer,
Na iko na vitamin B1, unaingia shift leo, unatoka kesho na nguvu. Ingia utoke na testimony. Ewa yote, wet fry, dry fry, stew, choma. Fuel ni pork, focus ni pork, boost ni pork, pork power. Pork safi, life safi. Wananiita Professor Power. Ukisikiza wengine utachanganyikiwa. Jipatie power na Farmers Choice Pork inayopatikana kwa stockist, butchery au supermarket kote nchini. Farmers Choice Pork ni pork safi, life safi. Gĩcigo kĩa Mount Kenya nikio gikoragwo gitongoretie na uge wa no ũgũtuĩka mũtongoria wa bũrũri kumana na wĩingĩ wa aikia a kura. Wale wote walisaliti jamii yetu, wanasaliti jamii ya Mlima Kenya. Tukituma Ruto nyumbani mtatangulia. Tutashinda ama tutashinda? Tukashinda kama tutashinda. Na no kĩo gĩcigo kĩrĩa gĩkoragwo kĩrutĩte ma-president atatũ harĩ ma-president atano arĩa matongoretie bũrũri ũyũ kuma rĩrĩa wegwatĩire wĩyathi. Fisi akitaka kula mtoto wake anasema ananuka kama mbuzi. Sisi ni viongozi wa kitaifa na tunatafuta uhusiano na watu wa Kenya yote. Usiangushe, mimi ni jirani yenu hapa. Sasa mkiniangusha mtapitia wapi? No kuma gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2022 gĩcigo gĩkĩ nĩ gĩkoretwo kĩgayũkanĩte, ũndũ ũrĩa wehereirie thutha wa kũhagũrwo kwa Rigathĩ wa Gachagua ta mũnini wa president. Mĩaho ĩtiganĩte ya atongoria ĩkĩranĩra kũnyitithania rũrĩrĩ, no o mũtongoria akoretwo akĩgucĩria na mwena wake. No hihi mũingĩ ũrũgamĩire ha? Nyitanĩra na ithuĩ gũkũ gwa Kameme TV tabarĩra-inĩ ya ũrũmwe witũ, o mũthenya wa mwambĩrĩrio wa kiumia tũkĩaranĩria na Mount Kenya Generals. Ici nĩ njamba citũ kĩũteti. This June, step into a bigger entertainment experience with more to love on Us. We're talking more drama, more action, more unforgettable stories, all waiting for you. All hands on deck. We're opening up our world of entertainment so you can view more. Good job, partner. This June, pay for your current DSTV subscription and we'll upgrade you at no extra cost. Isaia 60 kamuhari kemwe ukira wikare ushagararite ni amutheri wa gugutherera ni muku wasigimana ni otwika hotheri akinyama kwa maigete haraya kuhosagire rwaro-ini rwa ihiga. Oh yes, nitanyitanagira nawe mwirori wa Kameme TV o muthenya wa kiumia cikihanda wega thaa 4 cia rucini nginyagia thaa 7 cia miaraho thiini wa tabarira njeru njikira wathi na tinga mweru ya shagarara. Wewe getia rwimbo na ni ngakunengeria ta dose ya dawa ngacoka ngakuongerera. Nyitanira nani wa huwa Kareithi na ni DJ Asli tugishagarara. Hihi wina kĩũria kana woni wĩgiĩ umemerekia wa Kameme TV, twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra
Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandikira email kwitukira info@mediamax.co.ke. Kameme TV, muthigi wa ruriri. Asante nä ithaa rä a kerä Ngai amũrathime nä inyuothe mwä mĩtambo-inĩ na gũtũhe ihinda rĩu rĩnini rĩa kuonjorithia nĩ tondũ ngwĩraga tũngĩaga advert ta icio gũkũ gwa Kameme TV thitima ta ici itingĩrĩhwo na nĩ wega nĩ tondũ ona mĩtambo nĩ ĩkĩrĩhagwo ta rĩu ũguo ũraigua andũ makiuga kwĩna signet ciĩna thĩna ũguo ũgakora pang nĩyo ĩra-survive ũguo tũgakorwo twĩna mwena ũyũ na twĩna mwena ũyũ so nĩkĩo tũkoragwo na that time ya gũkorwo atĩ nĩ tũkũgĩa na ndagĩka cigana ona cia gũthiĩ breaki nĩgetha tũkorwo tũkĩonjorithia nĩ tondũ na andũ acio marehete na makarĩha mbeca nyingĩ mũno ta makarĩha mbia nyingĩ nĩgetha advert icio cirani o twarũga ithaa na iria muona tũkĩaria horo wacio gatagatĩ-inĩ onacio cikoragwo cirĩhĩirwo mbeca. Thengio ndĩrenda mũndũ gwĩtwo Tabi atũinithie kĩgoco kĩa nyĩmbo cigana ona tũcoka tũingĩrie ndungata ya Ngai ĩrĩa ĩgũtũnengereria kiugo ithaa rĩrĩa kesha ya mũthenya wa ũmũthĩ mweri nĩ 12 nĩ mweri wa kaigana wetandatũ gũkũ nĩ Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Mũndũ gwĩtwo Esther Kuria wĩ Bometi wakĩnjia tuko tune sana kũrĩa mwena wa Bometi, thank you very much. Mũndũ gwĩtwo Mary Arias, thank you very much. Mũndũ gwĩtwo Donemo Gashi wakĩnjia ndĩ kesha Kiambu, salimia Jeff sana ni my fellow producer na wageithio. Mũndũ gwĩtwo Jeff ũcio nĩ mũndũ ũkũĩ wega. Mũndũ gwĩtwo Justice Kamau, don't worry maũndũ nĩ mekwagĩra na akorwo wĩ kũrĩa Tharaka Nithi ona kuno tũranyita. Mũndũ gwĩtwo Justice ũgũthiĩ thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku ũgũthiĩ harĩa TV-inĩ yaku mĩsearch rĩngĩ wa search nĩ ũkuona pang nĩ ũkorwo ũgĩtuona kũu nĩ free air ndũkaigwe wĩna thĩna ũguo arĩa marĩ na thĩna wa kũrĩa signet wathi kũrĩa mwena wa pang ona kũu no tũronekana ũguo signet cianyu ciakorwo ciĩna thĩna tondũ mĩtambo ĩno namĩona twĩ mweri wa July nĩ ĩkoragwo na thĩna ũguo nĩ rĩera ũgakorwo kwĩ mĩtambo ĩna thĩna kũndũ gũtiganĩte na mĩtambo yakorwo na thĩna rĩu tũgwĩka atĩ ithuĩ twĩ sawa ithuĩ kamiri rĩu thĩna na hau ũguo rĩu tũgathi mwena ũyũ ũngĩ tũgasearch kĩndũ gĩtagwo pang mũgagĩtuona kũndũ kũu. Asanteni sana. Mũndũ gwĩtwo Anne Raneti wakĩnjia tuko tune sana Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega ona ma kĩrathimo. Ndĩragwĩtwo ũguo nĩgetha tũine kĩgoco na ngorwo ngĩamũkĩra ahotani maigana ũna haha arĩa marĩkia kwamũkĩra mbeca metambo na thĩ ũmwe ũrĩa ũgũkonfirm mbeca kana enacio thĩinĩ wa thimũ-inĩ yake. Tukuhinya *542# tukuhinyaga *542# nigetha tukamukira muhotani na ithaa rĩrĩ ndĩramenyithio twĩna muhotani wa mbere na ithaa rĩrĩ kĩinĩkĩrĩra bado tukona muhotani ũngĩ wa kerĩ. Tukuhinyaga *542# njikĩria na haha nigetha tunengererio kĩgoco kĩa nyĩmbo cigana ona nigetha nake mũchungaji akorwo akĩingĩra nĩ arĩkĩtie kũingĩra. Ngwĩraga gũkũ nĩ rwĩmbo na kiugo. Muhotani witũ wa mbere aretwo atĩa? Aretwo Simon Gojiri Mugo, box number 42, box number nĩ inya ti 42 nĩ box inya wekĩra 42 gũtirĩ na 42 ndĩraria ũhoro wa box ithathatũ box inya either inya kana igĩrĩ rĩu ndiramenya hau no amount ĩkĩra ciringi 49 na arĩa ciringi igana rĩa 40 si thĩinĩ wa thimũ-inĩ yake igana rĩa 40 era-inĩ. Hello Simon. Hello. Bana atĩa Simon? Ndĩna kaũru. Njĩtagwo Martin wĩkũ? Ndĩgũkũmana Kikope gĩrĩgĩrĩ. Kikope haha rĩagwo nyama. Hau akĩrĩ hega thimũ yaku nĩ wakanya rĩrĩ rĩngĩ rĩtwa rĩaku rĩoka thĩinĩ wa TV-inĩ ya Kameme atĩ we nĩwe mũhotani wa ciringi 140 ciĩ thimũ-inĩ.
Ndĩreta kũgega cindimo-inĩ ndekera tũraria nawe. Hau akĩrĩ Ngai wahinya atĩa? *542#. Wow. Wekĩra rĩmwe kana merĩ? Ndĩngwĩkĩrĩte maita matatũ. Simon nĩ ũkũgeretie ndũgũkuaga ngoro. Ndigũkuaga ngoro ndikũmenya nĩ mũthenya wakwa ũyũ. Ũcio akĩrĩ we Ngai. Ũrutaga wĩra ũrĩkũ my brother? Nyendagia hoteli haha ũguo ĩ. Nĩ yaku kana nĩ kwandĩkwo? Nĩ kwandĩkwo. Rĩu nona Ngai nĩoka rĩu igana rĩa 40 ũguo. Rĩu okorwo ndũrĩ mũndũ Ngai agũteithie ũguo kana wĩ nake. Mũndũ eho. Mwĩna child ciĩho. Ĩni. Good. Cigana ũguo? O kamwe kanini. Kaboi. Ongerera. Nĩngongerera. Ĩyo nĩ mbango ya Ngai. Thengiũ mũno. Thengiũ Simon. Karibu. Haya, ucio nĩ mũhotani witũ wa mbere, nĩ tũgũcokereria na mũhotani ũngĩ wa kerĩ. Na tondũ mahiga mũndũ gwĩtwo Tabe ndukũ ici mathiĩte ta mekũina kidogo no ithuĩ tũtikũreka mahiga meke atĩa maine, ithuĩ tũkũgoca Ngai. Kwĩna nyamũ iretwo AI kũrĩa TikTok na kũrĩa kũretwo Facebook na ku YouTube. Ithuĩ tũkũgoca Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo na tũmwambaranie na tũmũkumie. Ona guoka maundu matiganĩtie atĩa, na guoka maundu mahana atĩa, ona guoka gĩthomo kĩa igũrũ atĩa, rwĩmbo rũtigathira na rwĩmbo nĩ kĩhoti. O toguo mũndũ wĩtwo Pius oigaga rwĩmbo rũhonagia, rwĩmbo rũgeka maundu manene, rwĩmbo rũkarehe presence ya Ngai. Ũguo rĩrĩa wanĩrĩirie volume ũkaigua mũndũ gwĩtwo Tabe aina, ũkaigua Martin aina, kũrĩ maundu mamwe no ngĩthoma atĩa matangĩhotekeka. Ona ũngĩhoteka ona kũngĩthoma ũthome atĩa, he maũndũ matangĩhotekeka. No rĩu ithuĩ tondũ Ngai ũrĩa watũmbire nĩ arĩ kahitho akoragwo ahithĩte handũ, nĩ arĩ kaũgĩ akona koguo gake we mwene atigagia, na nyonaga karĩ ka rwĩmbo. Rĩu no nginya haha rwĩmbo rũthiĩ, na nĩkĩo onaga ũmũthĩ tũinaga rwĩmbo rũrũ na rũgakorwo rwĩ rweru o mũthenya. Tũrarũinĩte Sunday, tũkarũina ningĩ o mũthĩ, rũkerũha kĩ o mũthenya, tondũ nĩ ũhoro wa Ngai. Tondũ korwo ti horo wa Ngai he rwĩmbo ũngĩina ta rĩu imwe iciretwo cia AI ũgakora rwĩmbo rũu ũngĩambĩrĩria rwa mbere rũkĩinwo nĩ mũndũrũme, rwa kerĩ, rwa gatatũ no the same. Rĩu nona ndaracenjia akorwo nĩ mũhiki nĩ ũyũ ũmwe, rĩu nĩ ndũgũgĩtũrwo ũthikagĩria kĩndũ kĩmwe wambĩrĩrie kĩndũ kĩmwe ikũrũkĩtie ũguo mathaa mana, ningĩ wambĩrĩrie kwambata na ikuru ũkĩigua, tondũ rĩu mũndũ ũcio arageria gũtuĩka Martin na ndangĩka atĩa, akageria gũtuĩka Mwangi ndangĩha, akageria gũtuĩka, na nĩkĩo gĩtagwo kĩgoco. Ũkaigua mũndũ to Pius pianist akahũra rhythm, ũkaigua yanyoroka kũnyoroka. Mũndũ gwĩtwo Mwangi agatuĩkĩra mahũa kũu ũguo thĩiniĩ, ũkaigua mũndũ gwĩtwo Soro wa bass agekĩra bass kũu ĩkaruma, mũndũ gwĩtwo Jeff nake agatongoria rwĩmbo, ũkaigua rwĩmbo rũu rwĩna wega wa Ngai. Nake mũndũ gwĩtwo Sami Wandarama akahũra rwĩmbo rũu rũgatuĩka rwĩmbo rũu rwega rũhiũ backup tũgeka atĩa tũgagĩciĩkĩra ũguo. Noguo he maũndũ mangĩ matangĩhotekeka. Rĩu ithuĩ tũkwambararia Ngai tũmũkumie, tondũ ũũ nĩguo kĩgoco kĩrĩa kĩ muoyo. Twende sasa. Ikiana ruo tũtũira twĩriragĩria gũkua, mahoya marĩa matũire mahoyagĩrwo itho-inĩ nĩ Mũimbũku, Ngai nĩ aririkanĩtie andũ ake. Tukanĩrwo agĩkũmaruma kũraga kĩmera rathimoi, mahoya marĩa matũire mahoyagĩrwo itho-inĩ nĩ Mũimbũku, Ngai nĩ aririkanĩtie andũ ake. Tukanĩrwo agĩkũmaruma kũraga kĩmera rathimoi, mahoya
matũire mahoyagĩrwo ithuĩ-inĩ nĩ mũimbũku Ngai nĩaririkanĩte andũ ake nĩmo mahoya maya arĩa matũire mahoyagĩrwo ithuĩ-inĩ nĩ mũimbũku Ngai nĩaririkanĩte andũ ake nĩkĩingĩ kũhe Mũrungu nĩguo kene nĩ igongona rĩa njino rĩkĩgũkenia nĩ kũinĩra rwĩmbo rũrũ ngĩcimicaga ngathĩrĩria rĩtwa rĩaku Ndandi wa Power Jehova nĩndakũgoca my daddy ona ningĩ ndagũtĩĩa my brother I love you my daddy ndũndigaga ngoro yakwa gwĩtaga Ndandi wa Power nĩguo ma ona ningĩ ndagũtĩĩa my brother I love you my daddy ndũndigaga ngoro yakwa gwĩtaga Ndandi wa Power igongona rĩa njino rĩkĩgũkenia nĩ kũinĩra rwĩmbo rũrũ ngĩcimicaga ngathĩrĩria rĩtwa rĩaku Ndandi wa Power Jehova nĩndakũgoca my daddy ona ningĩ ndagũtĩĩa my brother I love you my daddy ndũndigaga ngoro yakwa gwĩtaga Ndandi wa Power Toma meno nĩ andũ na andũ aitũ kĩroto gĩthĩ nĩgĩatũmire Juthubu amenwo nĩ andũ na makĩmwendia Misiri nĩ andũ othe meragwo kĩreki kĩrĩa ũrĩ nakĩo nĩ andũ othe meragwo kĩroto kĩrĩa ũrotete andũ amwe no magũcĩrie Nita mũtumia na nda koragwo erĩgĩrĩire kĩroto gĩthĩ gĩatũmire Juthubu amenwo nĩ andũ na makĩmwendia Misiri ti andũ othe meragwo kĩreki kĩrĩa ũrĩ nakĩo ti andũ othe meragwo kĩreki kĩrĩa ũrotete andũ amwe no magũtĩrie Naliona mweri na njata ikũmi na ĩmwe cina mairĩ mbere yakwa kĩroto gĩthĩ gĩatũmire Juthubu amenwo nĩ andũ na makĩmwendia Misiri ti andũ othe meragwo kĩreki kĩrĩa ũrĩ nakĩo ti andũ othe meragwo kĩroto kĩrĩa ũrotete andũ amwe no magũtĩrie kĩroto gĩthĩ na Wĩiru nĩ gĩthima gĩtherũka kũrĩ andũ ũngĩmahe kĩonekio gakurio maĩ ma Wĩiru
nitamutumie nada koragwo erĩgĩrĩire kĩroto gĩthina gĩgatũmire Juthubu amenwo nĩ andũ na makĩmwendia Misiri. Gĩtĩ andũ othe meragwo kĩtheki kĩrĩa ũrĩ nakĩo, andũ othe meragwo kĩroto kĩrĩa ũrotete, andũ amwe no magũtĩrie. Twandĩkĩra marũa mangĩ Ngai. Makuga Yahudi manino nĩ matherema makĩandĩkithia thĩ manino Yesu twandĩkĩre marũa mangĩ namo mahũthagia marĩa mamere ona ningĩ magirie hinya makumoige tũtũũre muoyo nĩguo Baba Ngai. Twandĩkĩra marũa mangĩ mahũthagia marĩa mamere ona ningĩ magirie hinya makumoige tũtũũre muoyo. Yesu nĩrĩo rĩĩtwa rĩake oya mũndũ eri ithuĩ twĩna mũrata
Yesu nĩrĩo rĩtwa rĩake oya mũndũ geithia mũndũ ũmwĩre nĩ ũmwendete we moko na igũrũ ũgoce Ngai. Cia mũtino kanake ĩtũgĩmakio nĩ ũrio ithe tondũ mwĩre geithia mũndũ ũmwĩre nĩ ũmwendete we moko na igũrũ ũgoce Jesũ. Kumwareria kaingĩma ĩtũrĩkanĩre na ĩtondũ nĩguo endaga geithia mũndũ ũmwĩre nĩ ũmwendete we moko na igũrũ ũgoce Ngai. Cia mũtino kanake ĩtũgĩmakio nĩ ũrio ithe tondũ mwĩre geithia mũndũ ũmwĩre nĩ ũmwendete we moko na igũrũ ũgoce Jesũ. Ucokeria wega waku Mwathani nonde ndakũhoya tũmage kwenda mũno na kũiguage ndingĩhota gũcokeria wega waku Mwathani nonde ndakũhoya tũmage kwenda mũno na kũiguage. Umenyagĩrĩra wega maitho maku nĩ mambaraga ũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma inyuothe mũmũrĩtwo nĩ Ngai mĩnyamaro ĩrĩa mũtuga nĩwakirĩrĩria kwanyu watu mũkaheo thũmbĩ ya ũthamaki Yesu gĩkeno kĩnene gĩkeno thirwo kĩrĩa kanengererio nĩ Mwathani thũmbĩ ya njĩkĩre mũtwe nĩwakirĩrĩria mĩnyamaro. Bena kuoro ini mamae ore toregerero ikeno kene na ikeno digi ya kanengererio nĩ Mwathani
acoke thome anjĩkĩre nĩ gũkirĩrĩria mĩnyamaro. Wakenagĩra na Mesia mĩnyamaro itũ nĩ kariga kũu no gĩkeno haleluya oya gĩkeno kĩnene gĩkeno nĩkĩrĩkanengererio nĩ Mwathani acoke thome anjĩkĩre mũtwe nĩ gũkirĩrĩria mĩnyamaro. Kĩgoco kĩa Ngai Enie kutugathie otire maitho twakenanagĩra na Mesia mĩnyamaro itũ nĩ kariganĩra kũu na gĩkeno haleluya. Enie gĩkeno kĩnene gĩkeno kĩrĩkanengererio nĩ Mwathani acoke thome anjĩkĩre mũtwe nĩ gũkirĩrĩria mĩnyamaro. Nĩkanengererio nĩ Mwathani acoke thome anjĩkĩre mũtwe nĩ gũkirĩrĩria mĩnyamaro. Indire na ogene ojiganete indire na ogene ojiganete Jesu ni ojiganete Jesu ni ojiganete indire na ogene ojiganete indire na ogene ojiganete. Wendo waku nĩ ũnjiganĩte indire na ogene ũnjiganĩte indire na ogene ũnjiganĩte Baba gũtũra gwaku nĩ ũnjiganĩte gũtũra gwaku nĩ ũnjiganĩte indire na ogene ũnjiganĩte indire na ogene ũnjiganĩte. Jesu nĩ ũnjiganĩte indire na ogene ũnjiganĩte indire na ogene ũnjiganĩte indire na ogene ũnjiganĩte. Kũmenyerera muoyo na ũgĩ na irekanĩro cia Mwathani iria rĩkanĩire na theru. Menyerera watho wa Ngai nĩkuo kũmenyerera muoyo na ũgĩ na irekanĩro cia Mwathani iria rĩkanĩire na theru. Metereire mategũthethũka ngoro njiwĩire wĩhokeku
Moria de Rune Guatoinoka, Mosiri Moe Toka Mona, Itaine Yakeyo Namaki. Darero mwana ilimo Nasio diga tuarona kewo Yodo wakwenda weto Elatiri ya maya wetima Ekoro ya kuona waga mwediwo Wedimyo menye kana newo Roho muderwa utaraga. Hallelujah. Hey. Asante. Wow. Ini wega wa Ngai tocio gacera nginya gwaku mucii, hinya wa Ngai tocio gacera gwaku mucii, tondu kigoco giki ni kia Ngai na kigoco na irio cia Ngai. Mundu gwitwo MC wapi ugakiona no gukunguia ugakiuga kigoco kiagirite muno. Esther Kuria, asante sana. Pastor Charles K, asante sana. Wapi no duru urahura ni uri andu makenete ni kigoco kuma kundu na kundu. Mundu gwitwo Wairimu kuma kundu gwitagwo Tharakanithia aranjira kuu no kugoca matini wa Janet kinyira yoro hau kuria gwitagwo Laikipia, asante sana. Mundu gwitwo Josephine, thank you very much. Wakinyira matini wa Janet tukinyira yoro hau na mundu gwitwo Tabi akinyira yoro hau. Thank you. Mundu gwitwo Sami, thank you very much kuma kuria mwena wikio kuria Muranga wakinyira matini wa Janet ni hau kuria Banana guothe no Kameme TV, asanteni sana. Guku ni Kameme TV muthengi wa rudenda gugutwara ihenya kigoco kiugo. Haya, riu ndira kugiriria ndungata iria igutunengereria kiugo ni tondu ngwiraga ino ni kesha ya rwimbo tu tondu akunina ma stress ma wiki ngima hihi toko ni ukoretwo giciria maundu maingi muno mangi magakugetera hinya na mangi ukaigua he maya ni mekununda, ukaigua maya ni maragiria ginya nguhaniririe na arata, ma stress maya ni maragiria ginya ona ngia na thayo. Twahura rwimbo haha rukaruma nayo kuongerera volume gwaku nyumba ukaigua ni mawacokwo ni muoyo, tugatukania na kiugo uguo ningi rwimbo tugatwarithia na mbere ugakiigua wi haria hagireire muthenya wa Friday. Akorwo ndunathi handu kesha ukarathimwo haha tondu mamilioni maingi makorogo metha-ini wa kesha ino ya Kameme TV muthegi wa ruriri cikihanda thaa thita ni gukongetha na muhotani umwe wa besha farifari. Oho kwina bonathi o mundu arekirirwo kuguo uguo ndirona computer haha mbere no kurehe irarehe maritwa mandu aria marathi na mbere na gwikirirwo bonathi na turahinya thimu itu tukahinya *542# turahinya thimu citu kana thimu yaku kahinya *54#. Uyu no mwajikirira haha andu a Ngai tutwaranei. Yes, turahinya *542# tweka uguo ugakorwo we umwe ugakorwo kiamukira besha thiini wa Kameme TV muthigi wa ruri wahinya *542# maundu magakora mari mega. Ndira tuingirie ndungata ya Ngai. Karibu sana mtumishi wa Mungu na negererio microphone hau nigetha tuigue kiria aturehera ni tondu uyu ti mugeni thiini wa tabarĩra ino na ngwiraga aya ni wahunjia aria aitu twendete muno tabarĩra ino kuhoera kumenyitirira na ithu tukamanengeragiria kamweke haha nigetha magathi na mbere na gutunengagiriria kiugo kia Ngai. Riu tuguthio kuria Muranga okuria tumenyerete tugakora mundu gutore Gatune wa kanitha wa CFM. Karibu sana mtumishi wa Mungu. Nindakena muno. Bwana asifiwe. Asifiwe sana. Kuria waima kuhana atia? Kuria ndauma ni kuga kwina thayu. Amina. Tamenya Ngai ni ahoreirie ngoro citu. Amina. Gacagata-ini ka maundu mothe. Amina. Ndiagikena ni gucoka ringi. Ni woka na wi smart. Ni nderutaniria na mweroreire arakuona. No kuigua raigua mugambo. Okay. Karibu sana. Asante. Nindakena ni ndacokia ngatho. Yes. Riu ndiagikena ni guguka ringi. Riu ri wa Janet witu ri andu ni aingi ni ega. Na ne magikariti wega ni mwathani. Kuria waima Muranga kuhana atia? Kuria ndauma Muranga gwitu ni kwega. Yes. Ona kwikona rimwe riria gwikurutuga no kwega. No kwega. Tondu gwo gugithiaga. Riu he baba witu nduraga ngeithagiria ha mutambo-ini. Etagwo muthuri baba witu etagwo Murithi wa Mwangi. Your dad. Manene ithe wa mutumia wakwa. Kire baba witu. Okay. Ithe nduigua ni ndurande mugeithagia ngauga kuria kanyanya-ini. Kanyanya-ini. Riu baba witu ucio ri.
ni atutigire hwai wa riu no ukienda gukiumiriria family itu family ya baba witu Mulithi wa Mwangi hamwe na maitu witu Ronda na maitu witu gwitwo Fresh hamwe na family yake maitu Fresh ni mema mukuru arari shabiki wa tafarira ino na riu ni tugukenda gukiuga Ngai agitumiririe na kuri na tata Wanjiru kana nyina Mugi kana nyina wa Bishop witu wa Njohi ni sister na tondu arari shabiki wa tafarira ino yes muthenya wa kumuhurukia umenyithie amen ni tondu shabiki iyo ni rabatara atiriri yes ogwo aranjiroragira ndakwira de TV ni gwake na gakenio nini na gakena na kaigwe na kahoera amen ona ni kaba muthenya ucio maundu maria gikonde na muthenya ucio amen ndimarugamie niguo ndimarugamie marugamie njuke muthenya ucio amen ndako promise no promise I promise you amen riu ukamenyithia muthenya wa mathiko nigukumenyithia mundu wa Ngai tondu mundu ucio ni uramugeithagia muno aciari ni agoro na aciari acio ni makoretwo marugameire tabarĩra ĩno muno amen na kumihoera na kumienda na kwaria wega na kwaria makaiga mundu ucio ni aturathimaga niguo atungatĩri aria marehagwo hau ni maturathimaga niguo riu ona mahurukite ri yes magigwa spirit cia Martin wa Janet yokuga ati nie gucerete tu ndugame hau ugu njugio kaundu na nyine rwimbo ona ruineri atiriri riu uhoro ucio ni wage hau ucio ahurukite hau ri ndakaigwa wega akaigwa wega nake maitu nake maitu Ronda hau na maitu Fresh na tata no igwa ndagwa tata Wanjiru nyina wa Mugi kana nyina Bishop wa Njohi na tata Hereni na tata nyina Maina acio ciothe ni sisters cia baba ona mutumio witu wake gongona niwe nyina riu ona tageria gwiciria muthondeki uguo woka ndakwira ona kuhana uguo ri tamakania kurehe tamenya haha etagwo Pastor Esther Wangari wa Gatune ni ro irigithathiria baba witu no mutikibangite mathiko tutifangite tondu horo ucio ri watukoro uguo na Ngai ni atumiririe umererie na woga kuhunjia na riu ona muno na wajane titu uyu no guo horo uria mandiko maugaga tuwike hindi ria njagiriru na hindi ria tari njagiriru mau mangi mothe mau agwoka thina wambe urugame no uyu wa kuhunjia kiugo kia Ngai mandiko maugaga ati Paulo erire Timotheo arute wira wa Ngai wa kuhunjia hindi ria njagiriru na hindi ria tari njagiriru na nikio tuwe gukuna ni tukwariria andu na turathimithia andu a Ngai tondu Ngai hamwe na ithuĩ karibu sana ni ndakena muno enda cokia ngatho gwithina kana gikeno riu gwithina kana kuri gikeno ri ritwa ria Ngai witu mandiko mekuga rirogocwo gwenda guthoma kiugo kiandikitwo thiini wa ibuku ria Ayubu 30 muraini wa 17 ndauga Ayubu 30 muraini wa 17 wa Janet mandiko mekuga atiriri utuko mahinde ma mwiri wakwa utuko mahinde ma mwiri wakwa utuko ithata riri wa Janet ona tukwambiria na kuga atiriri kuri andu utuko wa kinyari moragia wa kinya niki thaici uguo riu tari uguo thaici kurorete na thita ino etigiti tari kwe mundu uroria ati tondu andu ange mahuragwo tuko ni shaitani na andu ange mahuragwo tuko mahinda tamaya ni arogi na nikio mandiko mekuga utuko mahinda ma mwiri wakwa mararaga magithecagwo ati utuko mahinda ma mwiri wakwa mararaga magithecagwo na ruo ruria ruthegethaga rotire hende rohurukaga leu ndathoma kiugo giki muthikiriria wakwa hana mutwiroreri witu wa Kameme TV nigetha kwariria uhoro wa gukurwo kuma kwi maruo ma ngoma wajane ti ucio niguo uhoro uria turaria maruo ma ngoma gukurwo kuma kwi maruo ma ngoma na ndoka gutuma umenye atire muthikiriria witu wa Kameme TV na wa mwiroreri witu wa tabarĩra ĩno ati guku thire ni gukoragwo ngoma wajane ti niwe guku thire ni gukoragwo ngoma ketucigwe ngoma guku the wajane ti tamenya kwe ngoma
My God. Na wira wa ngoma hananĩtio na mũici thĩinĩ wa Johana 10:10 hana Bible yugaga mũici ndokaga nĩ gĩtũmi kĩngĩ maandĩko maugaga okaga nĩgetha iye athĩnje na orage ndoka gũkwarĩria ta ũrĩa Ngai atũũraga muoyo nĩgetha ngwĩre we gũtirĩ makania maũndũ maya na maruo maya ũkoretwo ũkĩgerera mũthuri ũyũ gũtirĩ makania maruo maya ũkoretwo ũkĩgera mũtumia ũyũ maitũ ũyũ mũirĩtu na mwanake mũnini na mũnene gũtirĩ makania nĩ maruo marĩkũ maya ũkoretwo ũkĩgera wajanĩte na maruo maya ti ma kawaida. Maruo maya ti ma kawaida. Ti ma kawaida. Wajanĩte nĩ kũrĩ andũ mararaga magĩkaya. Ĩni nĩ mĩĩrĩ yao. Ũcio arakaĩra gĩtĩ-inĩ ona rĩu rĩ twoka kwarĩria mũndũ arakaĩra gĩtĩ-inĩ ũrĩa ũtarakaĩra gĩtĩ-inĩ arakaĩra gĩtanda-inĩ ũrĩa ũtarĩ gĩtanda-inĩ arakaĩra hau nja ũrĩa ũtarĩ hau nja arakaĩra arĩ wondi-inĩ ndoka gũkwarĩria ta ũrĩa Ngai atũũraga muoyo ũhoro wa gũkũũrwo kuma kwĩ maruo ma ngoma. Gũkũũrwo kwĩ maruo ma ngoma ũreciria Wanjaneti witũ thaa ici nĩ andũ aigana mararĩra na wamoria matirakwĩra kĩrĩro kĩambia ũmũthĩ kĩambirie tene ti haha kĩambia. Githĩ Bible ndĩaragia ũhoro wa mũtumia watũire na thĩna wa kuura thakame mĩaka 12 ĩni akĩrerwo no ti ruo rwa kawaida nĩ ruo rwa nduma na nĩkĩo ndathoma thĩinĩ wa Ayubu 30:15 maandĩko marauga ũtukũ mahĩndĩ ma mwĩrĩ wakwa mararaga magĩthecangagwo ndoka gũgũtangathĩra ũmũthĩ ta ũrĩa Ngai atũũraga muoyo gũtirĩ makania ũyũ ũtũũraga gũthecangaga na ũrogi. Jehova tira makania ũyũ ũtũũraga gũthecangaga na majini. Tira makani ũyũ ũtũũraga gũthecangaga na mĩario tira makani ũyũ ũtũũraga gũthecangaga na mĩthaiga ndoka gũtangatha ũmũthĩ ta ũrĩa Ngai atũũraga muoyo maruo maku nĩ makinyĩrĩire Ngai na wona maruo maku makinyĩrĩra Ngai Ngai ũmũthĩ nĩ atuĩte itua rĩa kũhindũka. Nĩ ahindũke maũi. Githĩ Wanjaneti tũtirarĩria andũ aya matũũraga na maruo ma ihiko githĩ tũtirarĩria andũ aya matũũraga na maruo ma nda githĩ tũtirarĩria andũ aya matũũraga na maruo ma mũgongo githĩ tũtirarĩria andũ aya matũũraga na maruo ma mawĩra githĩ tũtirarĩria andũ aya na nĩ inyuĩ tũka kwarĩria ũmũthĩ we ũtũũraga wĩna ruo. Wanjaneti ona gũkĩrĩ mũndũ ũiguaga gwĩteithia kamaka gũthi kĩoro maũi tondũ gĩtingiuma atĩrĩrĩ kĩngiuma kiumaga ũguo akaiga Mwathani nĩ wega na we wĩ hau ũguo reke ngwĩre ũthiaga ũguo waribariba ũguo ũkaima na ndũririkanaga kuga nĩ wega ta mere ũguo nĩ wega kũmera rĩu thaa ici kwĩwe ona ena mĩbaibũ agĩteithia bata mũnini kana mũnene rĩ ruo rũrĩa rũkoragwo hau rĩ mwĩrĩ rũhana tarĩ rwa kũheo mwana. Na ruo rũrũ rwethetwo rũkaga na ruo rũrũ rwethetwo rũkaga no kwĩ mũndũ handũ hana augire ũgathiĩ mbĩrĩra-inĩ na ruo ndoka gũka njĩra ciugo iria ciaririo nĩ arĩa maririe aya maugire ũgathiĩ mbĩrĩra-inĩ na ruo angĩ makiuga nĩ waikaĩ ũgũtũũra kĩhiko-inĩ kĩu na ruo angĩ makiuga nĩ wagĩa ciana ici ciana igũgũtũũria na ruo ndoka gũtangatha ta ũrĩa Ngai atũũraga muoyo gũtirĩ makania no wakwĩhĩtĩire tondũ Wanjaneti witũ andũ nĩ ehĩtĩre aya andũ nĩ ehĩtĩre aya matwĩroreirie aya andũ aya matwĩroreire rĩ aya
Meri rona meagea na migunda minene no wira wa tuhu ndikama kenia saidia baba oh yes age wajana ti ona wone mutunguri oh ye eri rotungu ucio wake ri ni murimu gutura naruo na ri korwo andu akai mamenya mawira moru maria maruteirwo ndumaine magutwaririria andu maruo-ini wajana ti taiguo guo turauga na ri korwo andu akai mamenya mawira maria marutagirwo ndumaine Jehova kwandikitwo thiini wa Isaia 49:15 Bible yugaga he kai andu aria mekagira kio gia kuhitha Jehova maundu ma ndundu ciao mena haro Bible ikauga acio marutagira mawira mao ndumaine makoragia ithue no ngetuona na kiuria gia kere makoria ithue no ngetumenya andu wajana ti andu aria maraithagia andu aria ange maruo tondu ni moe ni mehithete na mothamaki mao maduma merahaga thiini wa Isaia 49:15 moragia ithue no ngetuona no ona ithue no ngetumenya niguo moragia ithue ri no ngetuona ona ithue ri no ngetumenya riu ajana ti ukona mundu aturaga na ruo rwa baru mundu aturaga na ruo rwa ciana urio ngi aturaga na ruo rwa kihiko ucio ngi aturaga na maruo ma mathire umaga thiina wa thiri umwe gatonya thiina wa urio ngi umothe tuoka kwambararia kigongona turia kwandikitwo thiini wa Thaburi 22:3 wa ithatu ati Ngai ni aikaraga gatagata-ini ga Israeli aria agocagirwo handu Ngai agocagirwo ndoka kuga handu ahe Ngai na ndungihota gukanja uguo wajana ti handu ahe Ngai handu haha kundu guku ni kuri Ngai kuri andu manjiraga atiriri mathiaga toro Ngai wehera Ngai arogocwo kundu guku ni kuri Ngai kundu guku oh yes ni kuri Ngai tondu kwandikitwo atiriri Ngai aikaraga gatagata-ini ka Israeli riu koguo na andu mamenya hitho ino ati aikaraga gatagata-ini ka Israeli haria agocagirwo wajana ndireke ngwire uhoro ria umaga uthiaga na ndukirigirika na umothe nikio turatangathira andu aya mahurirwo na maruo mutumia uyu wahurirwo na maruo we muthuri uyu wahurirwo na maruo we mohori uyu wa biacara wahurirwo na maruo we ukirwo ndugakena nukirwo ndugakenerera umothe rurime ruria rwaririe na rugikwihitira ni twarukonya na rutire na apology tutigakorwo na apology haka gutire mundu rera ati ni sorry no apology gutire tondu wajana ti wona andu aingi me maruo-ini ni maruo metagwo maguthondekwo ni mundu uyu ni wathondekeire mundu muna taigui ni maruo metagwo maguthondekwo ni mundu itagwo man made problem ni thina muthondeke ni mundu na ndu ni moe guthondekera aria angi mathina na ni korwo wamenya ati Joseph ndathire njera na ndathiite njera tondu kwi mehia ehitie kana kwi mundu wanyitite kia hinya no Joseph muru wa Jakubu ekorire njera-ini ni tondu wa kindu gitagwo thina muthondeke ni mundu Joseph ndathiite njera-ini ni kwagana ni mundu athiite njera-ini ni guthondekerwo thina ni mundu kuri mundu we prison haha thaa ici athondekeirwo njera iyo ndirakwira ona ndoe athiri atia ni mundu no ombirwo igenyo angi ni matiri mendaga angi ni migunda mendaga angi ni ciea cia andu acio wendaga umuthengie nigetha woe na ni kwenda gukuria kuma riria watigiirwo gigutongetie na gigaguteithia kwandikitwo atiriri na uthikiririe ati gutire mundu ungihanda na maundu ma waganu ona aria maiyaga makihinyanagiria makiungumanagia kwandikitwo thiini wa ibuku ria thimo ati gutire mundu ungihanda na maundu ma waganu gutire makania no waguthondekeire thina uria we thiini waguo tira makania no
noyo oturaga gucaithagia otino makania noyo wambire muturire waku kieha na menyamariko gutira makania Haya. Wajana ndika uhoro uyu kari muhuthu. Ti muhuthu. Kithe tikio turariria andu Ngai uhoro wa gukurwo kuma kwi maruo mago. Sure. Ukurwo. Kairetu gaka we munini muno. Uturaga uraga thakame. Mwanake uyu we munini muno. Ne wekanirio ria wekanirio. Uturaga na maruo magoro, maruo ma meciria, maruo ma muturira, maruo ma maundu. None tukagutangatha mothe. Toria Ngai witu aturaga muoyo. Ruo ruothe uragerera. Rutari na kihoto. Ngai arweherie. Ruo ruothe uragerera wira-ini. Ruo ruothe rutari na kihoto. Ruo ru Ngai arweherie. Ruo ruothe uragerera kihiko-ini giaku. Na ni ruo rutari kihoto. Aya. Ngai arweherie. Kĩmandĩko mauga ũtukũ mahĩndĩ ma mwĩrĩ wakwa taiguiwe woka tũgĩthiaga na mbere twathoma thĩinĩ wa Ayubu 30 mũraini wa 17 na Bible ĩkuga ũtukũ toyo ũtukũ mahĩndĩ ma mwĩrĩ wakwa mararaga magĩthecagwo ndoka gũgũtangathĩra ũmũthĩ toria Ngai witũ atũraga muoyo ũyũ ũtũraga gũthecithangagia na maroho ma nduma ũyũ ũtũraga gũthecithangagia na mĩthaiga ũyũ ũtũraga gũthecithangagia na ngo ũmũthĩ toria Ngai atũraga muoyo twamomora igongona ciao twatangatha atĩrĩrĩ igongona ciothe cia maruo nĩ igwe maũi igongona ciothe cia maruo iria ciambararitio nigetha itece na nigetha ihinyĩrĩrie andũ a Ngai ngwenda gũtangatha toria Ngai atũraga muoyo ambĩrĩria gũkũrwo kuma kwĩ ruo rũu wĩna ruo ambĩrĩria gũkũrwo kuma kwĩ ruo rwa ngoro ambĩrĩria gũkũrwo kuma kwĩ ruo rwa meciria ambĩrĩria gũkũrwo kuma kwĩ ruo rwa kĩhiko ndatangatha ta ndungata ya Ngai ũmũthĩ atĩ ruo rũu rũkinye mũico in Jesus name. Ruo rwa higo rukinye mũico ruo rwa thakame rukinye mũico ruo rwa mĩrimũ na atwaria wajana nĩtũrarĩria andũ maica mao na mĩtũrĩre yao matiũĩ thayũ wa mwĩrĩ nĩkĩ ndĩrenda twambe tũrũge tũcokererie tondũ nĩtũkwarĩria mĩĩrĩ ĩyo tũkwarĩria kĩmũndũ kĩu ya kwagithirie thayũ ya kwambararia kĩgongona kĩa ruo nĩtũkwarĩria mũndũ ũyũ wajana ti ona gũkire andũ moragĩirwo nyũkũ my God makerwo toguo yakua rĩ noguo mũtũrĩre waku akua my God ruo rũu ĩno anyita wajana ti nyũngũ yũragĩtwo ũguo yagamba noguo yabathũka ũguo yagamba na kũbathũka kũu gũkanyitithanio na nda ya mũndũ horera hau mũndũ gwĩtwo Carol Brown araiga yes. Thank you Carol Brown, thank you Muruto Joyce Gachanja, asante sana inyuothe na arĩa angĩ mwĩ mĩtambo-inĩ ndiramwona mũno tũkwamba kũrũga ithaa na tutanaruga ithaa nengererie mũhotani kana twambe tũthugure ũkwenda atĩa no ũnengererie okorwo eho yes mlete hapa kama ako ready tukuhinyaga *542# na ithaa rĩrĩ rĩa mũico noguo tũgwĩka bonathi ciho rĩu maũndũ makorwo mahana ũguo twambe tũthiĩ breaki tũcokererie na mwago wa ndungata ya Ngai tũgĩcokereria tũine nyĩmbo igĩrĩ nĩgetha nayo ndungata ya Ngai ĩcokererie ya kunda tũmaĩ tũthiĩ Kameme TV.
True understanding requires more than a headline. The People Daily app delivers our trusted in-depth journalism directly to you. Get comprehensive reporting, insightful political analyses and special features optimized for your life on the go. Get the stories that deserve your attention wherever you are. The People Daily app. News that moves with you. Karibu! Leo pork ni poa kuliko mpoa wako na haiko ghost. Hii iko na protein safi. Unaanza na 4 pack, unaamka na 8. Hii imeenda. Pork iko na selenium. Inalinda immunity kama bouncer. Na iko na vitamin B1. Unaingia shift leo, unatoka kesho na nguvu. Ingia utoke na testimony. Hewa yote. Wet fry, dry fry, stew, choma. Fuel ni pork. Focus ni pork. Boost ni pork. Pork power. Pork safi. Life safi. Wananiita Professor Power. Ukisikiza wengine utachanganyikiwa. Jipatie power na Farmers Choice Pork inayopatikana kwa stockist, butchery au supermarket kote nchini. Farmers Choice Pork ni pork safi, life safi. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Ladies and gentlemen, karibu kwa vibe genje za Kenya. Hizi ni zetu zetu. Beba kwa zile shaglasi uchapa ndio fomi jipe na watu wamoke Life ni short lakini yangu ni toka. Pia usisahau kuna ile uaga ni zufala umbwakni yenye inabamba raia. TikTok ama uende jehanamu. Niende jehanamu samaki ya matope. Hapa ndio home za madoa ambazo zina donjo, yani sherehe ni sheria na sherehe ni lazima. Naambiaje? Ndio ile place wa Kenya hutambulika ni wa Kenya. Tunasemaje? Karibu milele 100% Kenya. Zetu baba. Buda iko loud 100% Kenyan. Tunawakilisha milele. Asante twacokereria nĩ gũthiĩ tũthiĩte ithuĩ na tũgacokia ngatho nĩ ũndũ wa mũndũ gwĩtwo Bishop John Kimani Arise. Asante sana ukoragwo mwena wa Meru. Thank you mũndũ gwĩtwo Bishop John Kimani Arise. Asante sana Roster Derito, thank you muno Roster Derito, thank you man. Wakiuga show nĩ iko poa sana. Asante sana inyuothe na kuigua kiugo kia Ngai gikamurathima. Ngai ndakimurathime na mwike maundu mega na makirathimo. Jikiria muhotani wa kaiga na wa keri nigetha nake confirm kana na besha. Toine nyimbo igiri ithatu nigetha ndungata ya Ngai yuke irikiririe sermon iyo yayo ya hinya. Tukuhinyaga star 542 hash box gakoshi thathatũ niĩ nani Martin wa Jan ndikakunegereria mbeca harĩa ha mautu nĩ ciringi 29. Yes, turekĩra 29 tu, no wĩkĩre nginya 50 nginya 100 nginya 5 kũringana na hinya waku. Rĩu ta mũndũ gwĩtwo aretwo Anita Wamboi Mwangi, box namba 5 ta rĩu ekĩra ciringi 49 nĩcio ekĩra arĩa ciringi 100 haya elainini Anita tuko na yeye haya rĩu ũcio nĩwe warĩa mbeca. Anita Wamboi Mwangi mũndũ ũrĩa mũĩ ũmwĩre ahingũrĩre thimũ nĩgetha confirm kana ena mbeca kwĩ mũndũ wĩkagĩrwo mbeca ũguo akaba shivi. Rĩu Anita nĩtũkwenda gũ confirm ene fans kana mbeca wĩna cio thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku. Rĩu wanyitĩkana nĩ wega.
ithaa rĩ narĩo nĩrĩo rĩa mũico nĩ Lala Salama, rĩtagwo ithaa rĩa Lala Salama, nĩ ithaa rĩrĩa rĩega mũno, ithaa rĩrĩa andũ a Ngai maragĩrio wega, ithaa rĩrĩa mũndũ ahurũkaga harĩa ũrĩrĩ-inĩ akaigua wega, ithaa rĩrĩa mũndũ rĩu akorwo nĩ mwana nĩ akomire kana mwana ũcio akamwĩra hurũka haha tondũ rũciũ gũtirĩ thukuru, rĩu akamaikara me haha ũguo metha-inĩ nĩgetha maigue samoni ĩkĩrĩkĩrĩria, maigue kĩgoco gĩkĩrĩkĩrĩra. Thank you nĩ ũndũ wa ũtũikaragia, Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega. Tũraria ũhoro wa ũgima mwega wa mwĩrĩ, ndungata ya Ngai araria ũhoro wa ũgima mwega wa mwĩrĩ. Nĩ tondũ kũrĩ na andũ mwĩrĩ ũcio waku nĩ kĩmũndũ kĩmũndũ kĩaririe gĩkiuga we ũgũtũra na ruo ũgiĩkaga. Ona Juthubu ta makaikirio njĩra-inĩ nĩ kĩmũndũ o ũguo, kũrĩ mũndũ tu wakũnũhire agĩkũnũhora ũguo na ndũĩ kĩrĩa mũranirie, ũgereire gwĩciria mũndũ mũna anjũririe kĩ. Mũrimũ ũyũ watũra haha ũkomaga gĩtanda ũyũ ũrĩte mbeca cianyu, mũrimũ ũyũ ũrĩte nginya makari marĩ kwanyu mĩciĩ, mũrimũ ũyũ ũrĩte nginya mĩgũnda, ũkageria kwĩyũria maũndũ maya maimĩte kũ. Nĩkĩo tũkuga atĩ wokĩra wĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ tamaka nĩ hinya wa Ngai, wokĩra wĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ tamaka nĩ ũtugi wa Ngai, wokĩra wĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ rũcio ũkĩhuhagia gũthiĩ kĩoro, ndungata ya Ngai yaria wega mũno. Kũrĩ mũndũ ũrageria gũthiĩ harĩa tagwo toilet hau ũguo, tagwo toilet ũkaingĩra ũguo reke ngwĩre tamaka ndangĩingĩra, angĩingĩra ũguo aigue ũguo mathiĩ angĩamba kũhoya ta ndagĩka 30 ere Mwathani wega tondũ na nderiga tamaka. Kwĩ mũndũ tũrarĩria haha nderiga thaa ici mĩbaibũ nĩwe ĩkĩrĩtwo haha, kĩoro kĩu kĩraimĩra na gũkũ kana agathiĩ ũguo nginya kũrĩa nowe na tamaka ũikaraga hau no gaikara wega no gaigua wega, na reke ngwĩre he ũrĩa ũiguaga waikara ũguo waikarĩra ũguo na ndimenyaga nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ akehũgũra ũguo akarora. Tũthiĩ imenya teti kwagerera yotugi na thangi kinyĩrĩirio nĩ Jehova nĩguo ndĩmũhose ikuino mũndĩte itakaina rũcio gathĩrĩrie wega wa Mũnjobi nĩguo narĩa matoĩ mamenye ũtugi na tha ciake nĩ nyingĩ, ũtugi na tha ciake nĩ nyingĩ. Watio no mwenye nora na wake ni anjera watende ewo kere ni ndimuse ani kwino mundete itakaina rũcio yekathererie wega wa Mũnjobi ewo narĩa matoĩ mamenye ũtugi na tha ciake nĩ nyingĩ, ũtugi na tha ciake nĩ nyingĩ. Aciari na andũ aitũ makaniga Ngai ũyũ ndarĩa ndiganĩria nĩkĩ kũgiria ndĩmũgoce kwĩna mũthĩte itakaina rũcio gathĩrĩrie wega wa Mũnjobi nĩguo narĩa matoĩ mamenye ũtugi na tha ciake nĩ nyingĩ, ũtugi na tha ciake nĩ nyingĩ. Ngai Otire watio no mwenyenaga na wake nĩ anjĩraga tene nĩguo njũkĩre thiĩ ndĩmũhose kwĩna mũthĩte itakaina rũcio gathĩrĩrie wega wa Mũnjobi nĩguo narĩa matoĩ mamenye ũtugi na tha ciake nĩ nyingĩ, ũtugi na tha ciake nĩ nyingĩ.
gwatigĩrĩte na mũthithũ ona ingĩaga kũmatigĩra kĩndũ ĩkamatiga moko-inĩ maku Ngai. Zitwe aragako arĩa manyariraga thĩ marathime naona weko wonire nĩ mũrathime ugire ndikaria thigino atĩ nĩguo njigĩrĩte na mũthithũ ona ingĩaga kũmatigĩra kĩndũ nĩngamatiga moko-inĩ maku Ngai. Atĩ nĩguo njigĩrĩte na mũthithũ ona ingĩaga kũmatigĩra kĩndũ ĩkamatiga moko-inĩ maku Ngai. Njigĩrĩte na mũthithũ ona ingĩaga kũmatigĩra kĩndũ ĩkamatiga moko-inĩ maku Ngai.
inyue mwe manage make Rajata otaya kewarie na kwa magala kara manage make Kujugita neira bimo natikeo kana kweruta neria nenda ochigwere irio kanode Eni ore kuchekera wega hidare keni ore kujugita neira bimo natikeo kana kweruta neria nenda ochigwere irio kanode nikotegera kanoko hake eri na miromo ya kandwa akagakwa mondo elioro etio kahotana negwoko waku negwo kuhotanire nimurugamio wakuria kwerereka wasikimana nĩũtuĩka ũtheri makinya makwa maigĩte haraya kũgocagĩre rũĩ-inĩ rũiga Kujugita neira bimo natikeo kana kweruta neria nenda ochigwere irio kanode wewe Asante nega on the other call they are the ones of me but you are the most I go Jesus there is none like you on the other call they are the ones of me but you are the most I go there is none like you
ona ugiona mundu wa kamera akatikite ru ni rwainwo. Thank you Royce. Watutukanio mothe nginya wa gutwara kule mwena wa America. Kimoni moni. Thank you very much. Good. Andu ni aingi muno mari mitambo-ini na kurathimwo ithariria hwairi ria kurikiriria tabarira ino. Ndagika icio tutigitie ndagika cigukinya o 30 na kindu na tukuigua kiugo kia Ngai kama kawaida kiria gigutigarite kia ndungata ya Ngai. Tuthiete uguo kurathimwo na nyimbo ngwiraga ino ni tabarira iria we umiendete muno ni ya kugoca Ngai tu ya kwambararia nyimbo ta icio, nyimbo ciina muoyo, nyimbo ciina wega wa Ngai. We gwaku nyumba ukaigua nyimbo ciina riri wa Jehova, we gwaku nyumba ukaigua we muririkane na we mundu uraigua we haria hagirire tondu we mucii gwaku na ni uraigua nyimbo icio cigikurathima. Aria mwi kure mwena wa YouTube ni ndirageria gwethana na YouTube ya Kameme TV nigetha kamuiria tukigiririo mutungateri. Jamia twina andu aingi muno, mundu witwo Johana Kahio wakija tukotuni sana. Good mundu witwo Rusiga Sheru, asante sana. Wakudi Koima wakiwa kigosho ni kiega. Mundu witwo Githiji Solomon akakiuga wow kigo ni kiega na gikurathimite. Acio ni aria mekure nginya mwena wa YouTube aigi guku gwa Kameme TV muthigi wa ruriri. Ndenda gukuririkania bado tunaendelea na kugoca Ngai na kumukumia na kumunengereria ugoci. Na oho ngakuririkania ndagika icio itigarite ngwetha na muhotani na kare muhotani omwe tu utigarite na kwina bonus ya andu aingi muno. Okay. Yes. Tunaenda kwenda. Karibu mchungaji. Huko ni Kameme TV muthigi wa ruriri. Rimwe ni guthiaga uria o mundu arenda. Yes mtu wangu. Yes. Ohoro ndukire hau. Tuko hapo sasa. Haria tugutigeire. Haria aihu 30 mweri wa 17. Yes. Tukwaragia ni tondu aria manyitanira na ithuĩ haha. Tukwaragia uhoro wa gukurwo kuma kwi maruo ma ngoma. Okay. Na githe ndwaigua ni twamaragia. Na ya riu to ni kurikiria twagithi turikiriirie ri. Tukugite wa Janeti witu ati guku thi tuikaraga ri. Ni gukoragwo na ni kuri na andu mahetukithagiria andu maruo-ini ma ngoma. Maruo. Na nikio Ayubu yugire nigetha turikiri na wange kuga ati Job 30 verse number 17 maandiko mekuga otukuma hindi ma mwiri wakwa mararaga magithecakagwo. Taguo wa mutwiroreri witu wa Kameme maandiko marauga otukole mahindi na wanjaneti tuga kuri andu monaga otuko kamaka. Tomuthi maui. Tondu mawira mambagiriria hau. Ona marona tukiinikirira makarigo turarikia mathiko. Mararigwo atiriri murarikia kigoco giki. Thieko. Mararigwo riu rito ni murenda guthie murathie kuneke ngwire. Kagukwarĩria ũhoro wa gũkũrwo kuma kwĩ maruo maya ma ngoma. Ũrĩ wamenya maũndũ mangiũgeragĩra mũthikĩrĩria wakwa na mũtwĩrori witũ wa Kameme. Maũndũ mangĩ tũgeragĩra, maũndũ mangĩ tũhĩtũkagĩra, maũndũ mangĩ tũcemanagia namo, maruo mangĩ matũraga matũikaraire kuma mũtwe nginya magũrũ. Ũrĩ wamenya maruo mangĩ tũgeragĩra makoragwo me maruo ma ngoma. Na wajana tukiaria ũhoro wa maruo ma ngoma rĩ, githĩ ti wega andũ mamenye atĩ Shaitani arutithanagia wĩra na andũ. Shaitani arutithanagia wĩra na andũ. Arutithanagia wĩra na andũ. Ona ngoma ũragaga andũ kũhĩtũkĩra andũ. No ona ngoma ĩkagĩra andũ mĩrimũ kũhĩtũkĩra andũ. Nĩkĩo wonaga kwĩ mĩrimũ ona yageria gwethwo ndĩonekanaga, ona yageria gũthondekwo ndĩthondekekaga. Janet, imagine tũrarĩria andũ ũmũthĩ maruo mao matũraga mathondekagwo na matithondekekaga. Mĩtangĩko yao yothe ĩtũraga ĩthondekagwo na ndĩthiraga. Ũmũthĩ ndoka nĩgetha kũmenyithie atĩ nĩ kũrĩ maruo ma ngoma. Na nĩkĩo maandĩko mauga ũtukũ
mahindi ma mwiri wakwa ati mararaga magithecangagwo na tuga gutira makania noyo oturaga guthiagira gutira makania noyo oturaga thiagira mwiri wakwa ona tuga kuri andu mehiteirie aria angi makiuga aya matikagia na thayu wajana tiriu turekereirie hariri uri andu moragagirwo nginya nyungu mahau ne tutigereire itheti hau tu uri andu moragagirwo nyungu nyungu makerwo atiriri nyungu no ndamiona iguru gwo ndamiona ndamiguthithania uguo noguo niguo ndauga uguo yakua muturire wake na mwiri wake okue na ture na ruo riu mothe gutikumakania no wagwikitheirie magongona ma nduma maronekana na mataronekana tiro makania no waguthiĩrĩire kũrĩa kũĩkaine na kũrĩa gũtoĩkaine gũtiramakania rĩu ũmũthĩ wa Janet witũ ndĩkĩrona maruo nĩ makũnjirie andũ maruo nĩ makũnjire nda mekũnjĩte gwĩkũnjwo maruo nĩ makũnjire mũgongo maruo nĩ makũnjire moko wa Janet nĩwe kũrĩ andũ marĩ na moko mega no rĩu moko macio magĩkũnjirwo nĩ maruo kũrĩ andũ marĩ na maitho mega no maitho mao rĩu makũnjĩtwo magakũnjwo magakũnjĩka ũmũthĩ tũratangatha tũrĩa Ngai atũraga muoyo atĩ Ngai e handũ haha gũtira makania gĩkĩ gĩtũrĩte gĩkũrĩaga wagĩetha ndũkĩonaga tira makania gĩkĩ gĩtũraga gĩteng'eranagia nawe wagĩcũthĩrĩria ndũkĩonaga tondũ nĩkĩhithĩte gũtira makania ũmũthĩ tũratangatha atĩrĩrĩ maruo maya makinye mũico taigui wa Janet witũ maruo maya rĩ makinye mũico ndĩrona nĩ ibuku ũrahumburia akĩrĩrio ndĩrahumburia nĩgetha andũ a Ngai mamenye atĩrĩrĩ atĩ maruo maya mekuo taigui haha ekuga atĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu nyendete ibuku rĩrĩ mũno Ayubu ĩno mũgwanja ekuga atĩ taigui ekuga atĩrĩrĩ Ayubu mũgwanja ekuga atĩrĩrĩ mũraini wa kana ekuga atĩrĩrĩ rĩrĩa ndakoma rĩrĩa ndakoma tarĩu hwainĩ wa ũmũthĩ kwĩ mũndũ ũrathi Ayubu mũgwanja mũraini wa kana mandĩko mekuga rĩrĩa ndakoma njũragia atĩrĩ ndĩrĩũkĩra rĩ ũtukũ gatuĩka mũraya taigui narĩ korwo andũ hene maranyita atĩ rĩrĩa ndakoma ũtukũ gatuĩka mũraya ũtukũ njũragia atĩrĩ gũgakĩa rĩ ũtukũ gatuĩka mũraya ũtukũ gatuĩka mũraya ũndũ wa Janet witũ korwo atuĩka mũraya nĩ tondũ wake ũtukũ ũtuĩkaga mũraya harĩ mũndũ tondũ nĩ ũthire ũrĩrĩ kana nĩ ũthire gĩtanda-inĩ ũkĩingĩra ũrĩrĩ na ũkĩingĩra gĩtanda-inĩ wambĩrĩria kũigua makinya mambĩrĩria gũthecangwo Wanyana tuolesia ni ando igana maturaga maiguaga makinyara no kumura muruo ureciria ni ando igana wajana tiona riu turamanĩria maiguaga mĩtwe-inĩ yao ta marathecwo na mĩkuha ndoka gũtangatha tondũ matu-inĩ nĩ kũrĩ Ngai gũtirĩ makania noyo ũtũraga teng'eranagia nawe augire ũgũtũra ũrĩraga ta kana ũrĩraga ta mwana wa Janet na hĩndĩ ĩyo mũndũ mũgima erirwo atĩ marakĩmenya maruo na hĩndĩ ĩyo mũndũ ũcio nĩ mũndũ mũgima ona ta rĩu tũraria ũguo rĩ ũreciria nĩ atumia igana thaa ici nyondo ciohire ruo ndio itigwetagwo reke tũgwete tu reke tũgwete tondũ rĩrĩ nĩguo maruo kaigua mũndũ agĩkwĩra njiguaga nĩ gũthecwo tarĩ gũtarũranio ndĩratarũranio ũkahũrwo mbica kauga ndũrĩ kĩndũ wacoka gwakuo na gwatuka ũguo nĩguo mandĩko marauga ũtukũ rĩ mahĩndĩ ma mwĩrĩ wakwa mararaga magĩthecangwo Ayubu mũgwanja mũraini wa kana mandĩko mekuga rĩrĩa ndakoma njũragia atĩrĩ ndĩrĩũkĩra rĩ ũtukũ gatuĩka mũraya atĩ ndakoma njũragia gũgakĩa rĩ ũtukũ rĩ
taigui ugatuika muraihu tondu wa kuikirio maruo ule mwana ndumenyaga wajaneti ino ikule andu mararaga ndungikoma utathuguitwo no nginya karuma atiriri na tungi na maguta ciothe ukaba guthuguo tu ndakwira na ungiuria kiria kiratuma uthuguo ona kiatakiui urathuguo nigetha ukome nigetha agerie kana ni gukoma riu ningiri hiuhiria tumae hau na wikira cumbi nona mithiri mweno micine micine tondu nayo ni uguo mandiko marauga thiini wa Ayubu 30:17 ati utuku mahinde ma mwiri wakwa mararaga magithecanga na ari korwo wamenya we na ari korwo Ngai akuhingura maitho na ari korwo horo uyu wa unyita toria Ngai arenda unyite tondu ni uririte ihinda inene ni ukaite ihinda inene uthiete kundu kuingi nondo kagutumo menye omothe ati ni kuri maruo ma ngoma maruo ma rogi maruo ma hoi ngoma maruo ma divina wajana situreke twiri andu nginya na gukiri kundu andu mathomaga makanitha makiuma maigwa matirateithika uria watigire nake agitiga kwira atiriri nayo gutura na ruo kaya ndukaria itu kaya ndukataria Ngai na andu mokaga hariwe tondu mena kindu maroya takura hau kiaga magakwehera andu mokaga kuri ithuĩ tondu gwi kindu maroya andu mokaga kuri we tondu kwina ũguũrio maroya na mundu ndangĩgĩtũria andu handu ha Janet na gũtirĩ kindu maraigua ndui kuria hujia ku hindi mari na Ngai no mwere umatiri riu kwa kwina ugo 1 na riu reke gwire umona mundu aigua nie ndaigua ta gukwira haha athie ri akero gutire kundu gathie wikarire gitege gwetikire Ngai agathire tanu andu a Ngai na tutigatuike arogi mere githe ndwena ciana we na ona citiukaga kanitha Ajale tiramenya kuri na hujia to hujagia na twina ciana na citiukaga kuri ithuĩ turahunjia ciana uciarite na nĩ ciaku no itiukaga kuu urahunjia na itiukaga kuu riu ungiona mutire rurira na ni okire uremetwo nĩ kuoha waku ene nĩ okuoha ona inyuĩ mwerirwo atĩ gũtirĩ kũndũ mũgathiĩ mũikarĩre gĩtĩ kĩmwĩtĩkĩra ndatangatha ta ũrĩa Ngai atũũraga muoyo ũthengerio mĩario yothe mĩũru na arĩ korwo andũ aya manyita ũrothengerio mĩario yothe mĩũru ũrethengerio mĩario yothe ya ruo ũtiramakania kana nĩ tata wanyu wanja nĩ tindũ yona matata rĩmwe nĩ maingĩragwo nĩ ngoma kwanja hau ha matata tayo hau ha matata ona matata ari makingĩragwo nĩ ngoma yona mama kayona ona nĩ ahũthũ ati tondũ matiahoirwo irua maniko ati matiahoirwo ngwethwa mukonyo na ndakwira kuma hau kamwana kau gagatura na maruo tondu mama we akera ni gugethwira mukonyo na ati nikagire mburi iria agetagio nigetha kaheo rutha rwa kugimara we okone warutite wetie na kungikorwo ndwarutite na ni uretia irokugaruruka ni ati awe nawe ungekuithia andu ihiga atia riria we uremetwo ungekuithia andu mugogo atia nawe ni uremetwo waturia ciana cia mwari wa nyũkwa na ruo ati nĩ magire indo na nĩ magire gukuhoya kiria ati irua ni atia ukiuga gutura na ruo na ndũrĩ kũhikanio ũkahikanio ũtũrie kaĩ mũreciria atĩ andũ a Ngai karĩ kĩgĩtũmaga andũ mature mahikaga maumaga andũ matũraga mahikanagia matiganaga makĩhikagia angĩ karĩ kwenda mendaga kaĩ andũ angĩ katarĩ gwathĩrĩrio mathĩrĩrio maruo na angĩ mathĩrĩrio maruo nĩ atata we na mama we nĩ atia
na worio ugaga wendure na uru na mwana na kaune kanua waria nako no ngoro-ine we niwe murogi munene uturaga utengeranagia na mwana ucio hey kotangeigua thana ni mwana wa muthirimo waku we waugire guture na ruo ona muciari uyu tukwaririe tukirikie tukwire atiriri mwana uyu ni waku na niwe waciarire wajana tini wamenya umuthe kuri na aciari aingi mahana ta Jakubu uria wathukiirie morio irigithathi wetagwo Rubeni Muturi mere hau mere mathina ma morio ha Jakubu uria wetagwo atia etagwo Rubeni Rubeni erirwo ni ithe atiriri ugutura wagagite ta mai mairoto-ini na ni ithe amwira we ona kugikono ehitieri he maetia matithondekagwo na maetia athuri ni maigua guo ate maetia matithondekagwo na maetia atata ni maigua guo ate maetia matithondekagwo na maetia ona mama ni maigua guo matana koma mere ma mama maetia matithondekagwo na maetia ahujia ndungata cia Ngai mahetia matithondekagwo na mahetia athuri na atumia mahetia matithondekagwo na mahetia na ni tondu wa kwenda guthondeka mahetia na mahetia nikio mothe andu amwe mararira Jehova mahetia matithondekagwo na mahetia andu a Ngai Nagaria gweciria ni andu aigana oramarithia oramagereria mukuru-ine wa maruo umothe ndahoya toria Ngai aturaga muoyo aria marabatara gukamwe marie ni moke aria marabatara gukamwe maranirie ni maranirie ona aria marabatara gukamwe nigetha marekanire ni marekanire ni ate andu a Ngai mandiko marauga ati utuku mahinde ma mwiri wakwa mararaga magetheca nguo ndatangatha toria Ngai aturaga muoyo umothe ni umothe na gutira makania maruo maya makumaga thutha maumite ku tira makania maruo maya matengeranagia nawe maumite ku umothe tukwenda kumakuma umothe tukwenda kumaharagania umothe tukwenda kumagia hinya na kwenda gutangatha ukuri wa Ngai tondu ni kwandikitwo thiini wa Mathayo 15 na muraini wa 13 Bible yugake macokeria kimera kiria giothe gitanditwo ni ithe witu ri iguru ni gikamunywo we tiramakania noyo wahandire maruo mwiri-ini waku tiramakania noyo wahandire maruo ciande-ini ciaku gutiramakania noyo utumaga wikare na uturi onungaga wajareti niwe kuri andu matura manungaga ona methambite ni ruo kuri ithio ruo maikirio roho wa kununga we maikirio guo getha ature muconoku giconoko akiri ruo ureciria ni andu igana mena ciana wajana tina ni ciana nyingi cikihurwo na maruo kwandikitwo thiini wa Jeremia 15 muraini wa 9 ati ona mutumia uciarite ciana 7 tigere 7 ati mutumia ati uciarite turariria andu maciarite magacoka taigui irauga atiriri ati ona mutumia uciarite riri nigetha umenye uri andu mahureirwo nginya ruciaro rwao na maruo nikio atumia maturaga mariraga muragia gwathiri atia gwaikariri atia kwahianiri atia reke ngwire tugithie kuhoya umuthi turetikia Ngai omunene taigui ngwajane ti Jeremia 15 muraini wa 9 mandiko mekuga atiriri ona mutumia uri uciarite ciana 7 ni oretwo ni hinya na koimwo ni muoyo tathuirwo ni riua muthenya barigici katika mwe ciana 7 no ni athuirwo ici ciothe 7 wajana tindakwira kwi mundu wa mathiereire akiuga uyu akauma
ona ruciaro uyu akauma na guciara Bible irauga thiini wa Jeremia 15 mũraini wa 9 ona mũtumia ũciarĩte ciana mũgwanja nĩũrĩtwo nĩ hinya na koimwo nĩ muoyo na nĩathũirwo nĩ riũa mũthenya barigici. Ucio mamundu wina thina, ucio ni mutumia wina thina mwingi muno. No acitara ni maciara mũgwanja no nĩathũirwo nĩ riũa. Ate na gutire wethimu gutire mundu muiguaga aya othe rĩ na nĩ athomu no rĩu rĩ maica mao magarũranirio makĩhana irothi. Waigua Bible ikiuga mũtumia ũciarĩte ciana mũgwanja mundu ũciarĩte ciana mũgwanja nĩ gũciara aciarĩte. Oyo ti kũgeria arageria atĩ nĩ gũciaragwo. Ũyũ aciarĩte ona akĩgĩa wa gatandatũ na wa mũgwanja rĩ ũyũ nĩ wagĩra rũĩ na inũke na maĩ na mũtũngi akĩmenyerete. No ndĩrakwĩra ona aciarĩte ũguo ũkĩgĩa mũndũ wagĩire na ritho rĩa kĩũnũhua akiuga ona aciarĩte ũguo ta ngara kwanja angĩmerirwo maciarĩte ta ngara angĩ makĩrwo maciarĩte ta ngũrwe no ũyũ waugire ũciarĩte ta ngara no ũyũ waugire ũciarĩte ta ngũrwe. Ndakwĩra acoka akinyukia meri agicoka mundu utaigwikanite muguruki akiguruka mundu utaigwikanite nywete njohi kiguruka akire maruo mari agereire uracia wa Janet ni atumia igana thaa ici mararira kai hagi mararirio hagi ni kununga miri hagi ni ruo rwa ruciaro hagi ni nyondo cia iratura. Ndirakwira ituraga ciakagio miaki maiguaga miri yao igitheca thecwo agithie gwiteithia ri agithie gwite maiko ni mathugumo matukanu na thakame kai kioro gitukanu na riri na nĩ mũndũ wa mwĩkirio kai ũreciria maũndũ maya ndĩraria hawa Janet witũ kai ũreciria nĩ maũndũ ma story maya akĩrĩ maũndũ njamanetie namo wa Janet igĩkora nĩ njamanetie na mũndũ ũthĩnjĩtwo mũtwe maita 14 maita oh my goodness agatura agathiĩ thieta rĩa mbere rĩa kerĩ atĩrĩrĩ mũtwe ti kĩande atĩrĩrĩ ona ũngĩkorwo ũhĩtĩirie Ngai rĩ ona Ngai atangĩgĩkũherithia ũguo mũndũ no akũherithie kũrĩ ũrĩa Ngai angĩkũherithia to Ngai arĩ tha. Daudi augire kaba kũgwa moko-inĩ ma Ngai akiuga metha ona tũngĩkorwo tũrĩ oru atĩa kũrĩ ũndũ Ngai atangĩgwĩka. Wa Janet nĩ waigua ũguo ona andũ mangĩkorwo marĩ oru atĩa kũrĩ ũndũ Ngai atangĩmeka tondũ Ngai to Ngai nĩ baba. Mũchungaji ndĩrona atĩrĩrĩ maũndũ marĩa warĩtie nĩ maũndũ maritũ na maũndũ mekuo nĩ waigua wa Janet witũ mũtwe maita 14 maũndũ mau mekuo maũndũ mau kwĩna mũndũ kwĩ mũndũ ũyũ haha ũyũ tari urakoma ũyũ ũmwe ũyũ haha tamba muhe namba yaku ya thimo thaa ici rega mundu ngate nduhe namba thaa ici twaranĩrie nduhe namba thaa ici ngũtũmĩre message nduhe namba thaa ici ngwarĩrie ngwĩre ũguo ũraria nĩguo ndĩragera nduhe namba ngwĩkĩrĩre ũira nduhe namba ngũhe ciugo icio atĩ ũguo ũrauga namba ndũmũhe thaa ici namba ĩtagwo 0724 493 208 ndũmũcokerere namba 0724 493 208 ndĩrenda matũme message tondũ ndĩratũmahoere amen ndĩratũhoere andũ acio no amera ũguo ndĩratũmahoere tondũ tũtingĩũka haha ũguo wa Janet witũ twenda tumahoere no twage gukorwo twi mĩciĩ yao live no uguo maratuona twi mĩciĩ-inĩ yao we uguo urona twarĩria mathĩna mau megwaku mũciĩ twarĩria ciana icio twarĩria mũciĩ ũyũ waku twarĩria mũrimũ ũyũ twarĩria macira maya maruo kũndũ guothe ta mahe namba rĩngĩ twambe tũine rwĩmbo rũmwe ruga atĩrĩ thũ citũ cingĩmenya amen mangĩmenya acio metagĩra kuona ithuĩ tũkĩhuka merũ tũtungataga Ngai wa Ngai ĩngĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ ndangĩeterera kuona mbeũ yake ĩkĩũra
ajari tuna shokera ligi. Tokai haha. One. Nigetha mundu ucio tumwire acio metagirira kuona ukihuka. Acio metagirira kuona ugithira. Acio itura metagirira. Muthenya ucio matura metagirira ndukanakie. Ndukanakie. Tacokera na mbeo nigetha tuire ruboru. 0724 493 208. Mishokere. 0724 493 208. Direnda tuine ruboru Miri Mwangi. Acio metagirira kuona tho citu iki. Hallelujah. Acio metagirira kuona tukihuka. Mere tutungataga Ngai wa ihinda rĩngĩ. Nake ũcio wĩ hau ũcio ũragerera ruo rũu. Ũcio wĩ hau ũcio nĩwe twenda kwarĩria thaa ici. Nĩ atũme ona okorwo no erĩ kana atatũ nĩ tũĩ kwĩ andũ maragerera maruo ta mau. O harĩa ũrĩ we nĩ tũgwĩtĩkĩrĩtie. Tũma tukuhoere ona ũritĩrĩre mũciĩ wanyu. Ona ũngĩkinyitĩrĩra mũciĩ wanyu we uge ni mũciĩ witũ ũguo nĩ maũndũ marĩa ũragerera nĩmo mau. Ruo rũu nĩguo ndatigire mũciĩ. Ruo rũu rũratigire family citũ ihana. Ruo rũu nĩguo gwitũ gũtũire mĩrimũ ĩtahonagwo. Gwitũ tũtũire bara citamenyekanaga. Gwitũ twatwarirwo njera nĩ brother nĩ sister nĩ guka nĩ ruo. Gutiri kaundu mundu agirugamia karugamia. Ona gaka. Kwanyu gutiri no mwe. Gutiri. Ni maruo. Maturaga. Mahana gata mongererekagira ku. O muthenya kuongerereka. Maruo tamayat. Akire mutu rakuma. Yes. Tuko sawa. Twende. Dosito sigue menyorea tontugataga Jitinge kalia orwa no mwigororito Sigue menyano torete atogitete Sigue rireria como menye motugate Asio metagirira kuona nyigihuka Imere ndukataga kaiwe hindarege Ndagieterera kuona mbeo yake kiora Gĩtũmi wetagwo kaiwe hindarege Acio metagĩrĩra kwanyu gũthire mere ũtungataga Ngai wa ihinda rĩngĩ. Metire Samusoni ndũrĩrĩ-inĩ gũthire Matire tungataga Ngai wa ihinda rĩngĩ Akĩrĩrĩra Ngai amũcokerie hinya Gĩtũmi wetagwo Ngai wa ihinda rĩngĩ Acio metagĩrĩra kuona nĩngĩhuka mere ndungataga Ngai wa ihinda rĩngĩ Ndagĩeterera kuona mbeo yake ĩkĩũra Gĩtũmi wetagwo Ngai wa ihinda rĩngĩ Nawe wakomire thibitarĩ makiuga nĩ gũkua Matire tungataga Ngai wa ihinda rĩngĩ Agĩũka gĩkũhonia kĩgocithe nawe Gĩtũmi wetagwo Ngai wa ihinda rĩngĩ Acio metagĩrĩra kuona nĩngĩhuka Mere ndungataga Ngai wa ihinda rĩngĩ Ndagĩeterera kuona mbeo yake ĩkĩũra Gĩtũmi wetagwo Ngai wa ihinda rĩngĩ Ngai witũ Ndukataga Ngai wa ihinda rĩngĩ Mũtirĩte kĩndani matiganĩrie Gĩtũmi wetagwo Ngai wa ihinda rĩngĩ Acio metagĩrĩra kuona nĩngĩhuka Mere ndungataga Ngai wa ihinda rĩngĩ Ndagĩeterera kuona mbeo yake ĩkĩũra Gĩtũmi wetagwo Ngai wa ihinda rĩngĩ Matire tungataga Ngai wa ihinda rĩngĩ
metagirira Ngai amucokerie hinya gĩtũmi wetagwo Ngai wa ihinda rĩngĩ acio metagirira kuonania kuga mbere ndungataga Ngai wa ihinda rĩngĩ tangĩeterera kuona ndeo yake ngĩũra gĩtũmi wetagwo Ngai wa ihinda rĩngĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ Waigua mũtungatĩri Steve Ngai wa ihinda rĩngĩ no arĩũka acio metagirira kuona we ukihuka mere utungataga Ngai wa ihinda rĩngĩ rwĩmbo rũu nginya rwaruta mũndũ gwĩtwo Pastor Steve Mwas aima gũkũ kwa Kameme FM oka nginya haha atigire ndũmĩrĩri ĩyo nĩ amenyita thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na hũra na thũ icio in Jesus name. Karibu sana tukinamaliza sasa rĩu rĩ eni andũ o ũguo wa mera rĩ of course atirĩ wajana rĩtwito rĩu maũndũ me haha ũngĩmona rĩ ũgũkĩmaka ruo maruo tarĩu kũrĩ na mũndũ iciũrũ no ruo aragerera maridi my God ũngĩkuga kwa mahũrĩo na maruo ma gĩkuũ na ciana kũhĩaga atĩ oguo hũgũtharĩ oguo na mĩrimũ na operation ndikĩhotaga gũthoma ta ũrĩa ũthomaga nĩ operation kwenjwo gũthĩnjwo ndiotaga tũkamake nĩ gũcithoma ũhurũkĩte niĩ nyonaga mĩraini ĩno rĩu rĩ nĩ ũgũthiĩ gũthoma ũhurũkĩte rĩu niĩ njiguaga ũgĩthoma ngaigua rĩu nĩ atĩa mũndũ ũyũ wa Ngai ũgĩthoma no tondũ wĩ hau na no amahe namba yes nĩ ũkũmahoera ngũmahoera ũkũmacugurĩkĩra na nĩkĩo wĩ hau na nĩkĩo ndakũhe namba ĩyo nĩgetha mwaranĩrie one on one ĩtagwo ĩyo nĩ private namba yaku rĩu namba ĩyo gũtirĩ mũndũ ũtangĩkwarĩria maruo marĩa mothe maragerera mĩciĩ yao mathire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na metĩkie maririkanie rĩngĩ nĩ 0724 493 208 tena tũhoere andũ acio amen oya kanya ũmahoere thank you ũmahoere ona ndakũhe ndagĩka ĩmwe igĩrĩ ndĩmahoere ndagĩka ĩmwe igĩrĩ hoye ũkĩgwetaga rĩtwa rĩa andũ acio na maruo mau ndagĩka icio igĩrĩ wega thank you ona ũngĩra mũndũ ũrĩa wĩ harĩa TV-inĩ akorwe gwake oye TV ĩyo oye guoko gwake ona ndokena no wamwa moko igũrũ ũguo nake ũngĩ wĩ harĩa hakuhĩ na TV amenyite ũguo oko wĩna thimũ ũmenyite ũguo mũndũ ũretĩkia na nĩ ũkaruta wĩra tondũ wĩtĩkio nĩguo wĩranagĩra kĩrĩa gĩtarĩ ho atĩ kĩho na nĩ kĩama njĩra Ngai ũndũ yeni ndũmwĩre rĩu Ngai ndwamwari Ngai witũ Ngai wa maroho maitũ we watũmbire na mũhiano waku ũgĩtũrehe gũkũ thĩ tigetha tũhere no nĩgetha tũkenerere no maandĩko mekuga mũici ndoka nĩ gĩtũmi kĩngĩ ũka nĩgetha aiye athĩnje na ũnũhe Ngai mothe ngwenda kũririkana andũ aya aku aya mahũrĩtwo na maruo ma mũtũrĩre maruo ma ngoro maruo ma meciria maruo ma ũgima wa mwĩrĩ maruo ma mawĩra maruo ma pia aya gũtarĩ kũndũ mataiguaga maruo maya nĩ ndamoya na igũrũ na makĩria ya maandĩka Ngai witũ ndagwĩta na ndagũthaitha tondũ guoko gwaku ti kuonju getha wĩtĩkĩre kũririkana andũ aya Mwathani andũ angĩ matũraga makuithagia andũ ao anini na nene
Ngai witũ angĩ matũraga marĩithagia indo igĩthiraga, angĩ maigaga mawĩra makĩhĩaga, angĩ maigaga mawĩra magĩtunyagwo na makĩiyagwo. Maruo maya mothe mena andũ aku na moya na igũrũ na kũrwe na ndagũthaitha Ngai tha wa kĩgongona wĩtĩkĩre gũtũthengeria maruo maya. Aya manyitĩte TV ciao, aya maturia ndu ta mũthuri ũrĩa ũranjĩrire atĩ tũhoyaga gaturia ndu. Ngai ndagũthaitha wĩtĩkĩre kũmeka wega. Maruo maya nĩ twamaunanga na tũngũmaragĩria ũhoro wa gũkũrwo kwĩ maruo makoma. Ngai witũ andũ aku makũrĩke, mĩrĩ yao ĩkũrĩke, mbia ciao ikũrĩke kuma kwĩ maroho ma ruo. Na nĩndahoya ũrathime ihiko ici, ũrathime atongoria aitũ, ũrathime biacara, ũrathime ciana citũ, ũrathime na tũciaranĩirwo nao, ũrathime matũra aya mambararĩirie andũ magongona makũmahũrithagia maruo. Igongona icio nĩ twacimomora na twaciagia hinya, na rĩu Mwathani twahoya ũmũthĩ ona maruo marĩa me bũrũri-inĩ witũ. Ngai witũ maruo maya mathengie. Aingĩ mena maruo nĩ ũndũ wa atongoria, angĩ mena maruo nĩ ũndũ wa aciari, aciari nao mena maruo nĩ ũndũ wa ciana. Ngai twagũthaitha ta bũrũri wa Kenya ũke nĩgetha ũtũkũre kuma kwĩ maruo maya tũragerera na tũrahĩtũkĩra. Ũtũihũrie na thayũ no tũihũrie na wega waku. Thengio nĩ tondũ wa Kameme TV, thengio nĩ tondũ wa tabarĩra ĩno na kĩgoco. Mwathani thengio nĩ tondũ wa ndungata yaku wa Janet, ũromũrathima na ũrathime bandi yothe. Aya mekagĩra andũ hinya matekũmenya, ndũkanariganĩrwo nĩo. Tũromateithagia no tũrĩ ũtwĩkaga wegega, ithuothe twĩ hamwe o rĩtwa-inĩ rĩa Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. Thank you mtumishi nĩ ũndũ wa mahoya mau mega na hatirĩ kuongerera ona kana kũruta. Amen. Ngoya mũhotani ũmwe tu wa mũico tume tukonana na eroreri aitũ mũthenya wa Sunday haha tabarĩra ya kĩgoco Sunday. Jikiria mũhotani ũcio wa mũico tume. Tuikirie rĩtwa rĩake. Tuikirie rĩtwa rĩake. Rĩtwa Karen Muthoni Ndegwa. Box number 3 ekira ciringi 29 aria igana rĩa ciringi 4. Karen ako kwa line. Hello Kameme. Hello ni wa Janet. Ni ndĩ mwega Karen, wĩ mwena ũrĩkũ? Ndĩ mwenda wa Rwai. Ni rĩtwa rĩaku rĩoka haha? Rĩtwa rĩega atĩ nĩrĩo rĩamũkĩra mbeca ciringi 104 nĩ ũhoro wa ma? Karen ni Muthoni wa Ndegwa. Akĩrĩ hega. Rĩu we nĩkĩ wĩkaga na kũu ũguo? Sorry? Wĩkaga atĩa na kũu area icio? Ndĩroria wĩkaga atĩa area icio ũrĩ? No cibarũa wantu. Rĩu nona Ngai nĩagũkĩra ũmũthĩ. Kama nĩ andirikana. Ndũkĩrathimwo nĩ kwĩroragĩra Kameme TV na nĩ twakwenda mũno. Thengiũ mũno na Kameme ĩtũre, wa Janet atũre na tabarĩra ya wa Janet ĩtũre. Ngai arogocwo. Amen. Asante. Rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ mwĩroreri wa Kameme kuma rĩrĩa twambĩrĩria tabarĩra ĩno o kuma thaa 4 o nginya thaa ici ciehanda thaa 7 na ndagĩka 1. Hatirĩ ũndũ ũngĩ no kuga atĩ Ngai aikarania hamwe na inyuĩ wiki ĩno yothe. Rũciũ mũthenya wa Saturday o mũndũ wothe kũrĩa guothe akaimagara Ngai aimagaranie nake tũgatũkana o ha Sunday tugoce Ngai tondũ ũguo nĩguo Ngai witũ atũtuire tumwambararagie tumukumagie nginya rĩrĩa akenda tũkorwo tũtarĩ haha we mwene. Ũguo noguo tũmwĩraga. Rĩu thank you mũndũ gwĩtwo producer ũgwĩtwo Karanja na timu yaku yothe nĩ ũndũ wa wĩra wanyu mwega. Shalom. Thank you my team. Mũndũ gwĩtwo Tabi, asante sana. Huko ni mũciĩ na karibu. Shalom. We mwanake muthuri. Rĩu ũramĩci kũinũka kana tũikarange? Ona meciria ndona mauma mũciĩ. Tikĩrwo no rorete igũrũ ngarigwo rĩu andũ aingĩ kwĩra tũkĩrie hau wahota. Mũkũhĩngĩca Cynthia. Rĩu ndangĩkoma. Angĩkoma nĩ anjĩtaria ndona ka message gake thaa ici. Aroria. Karibu ni kumiss. Tũrĩ ũka thaa cigana? Atĩ daddy. Ũrĩ ũka thaa cigana? Atĩ? Daddy.
Dadi, ni wega. Hari itarenda kuga mbi, tondũ nĩ rĩhihinyaga Royce kidogo. Mwangi na ruo nĩ ciugo icio. Tigana, dadi.